Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na Faith Gĩtaũ matanarekwo marĩrie mũingĩ ona thengia wa kũheo mweke ũcio nĩ president. Importance of skills. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga agĩthaitha mũingĩ gwĩthema gĩko ta kĩu kĩa Nyandarua. Arenda aikari kũrĩa president atarĩ arakinyithia magũrũ kũmwamũkĩra na gĩtĩo kĩrĩa gĩthukĩirwo wabici yake ona thengia wa ũkorwo ngoro ciao itekũmwenda. Mũgeni nĩ rũĩ na nĩ wega njĩre andũ a Nyĩrĩ kana ngoro citũ nĩ nditũ ka tũrĩ ona maruo kana tũrĩ ake ũrĩa twĩkĩtwo ndukanang'athie ũrakare nginya ũte kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩkĩ. Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩingĩririe gĩtĩ-inĩ tũgĩũkĩra kĩroko tũkĩmĩthura onakorwo gatagatĩ-inĩ kau nĩ tũhĩtanĩtie rĩ indo iria ciakĩagĩire gũka gwitũ rĩ tũgũgĩciĩrorera igĩgĩthiĩ. Kahiga ũrĩa ũkoretwo akĩoneka ta araregeria mũrũgamo ũrĩa akoretwo naguo harĩ president icera-inĩ rĩrĩ arauga kuona gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ kĩanyitire itemi inene gũtigĩrĩra Ruto nĩ aiyũkia wathani gĩtibatiĩ kũrega tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iroka na icera rĩrĩ ona thengia wa gũkorwo amahĩtĩirie. No ithuĩ tũrĩ andũ agima twanona maingĩ tukauga mũthamaki oke nĩ mũgeni nĩ rũĩ o tũrĩa andũ ndĩraugĩte na niĩ mwenyewe nĩ ngamũtongoria tũthiĩ twamũkĩre mũthamaki na tondũ ngoragwo gũkũ o weekend rĩ ndũnjeterere tuganĩrĩrie weekend rĩrĩa mũgeni ũranjugĩrĩria rĩrĩa mũgeni arĩ kuo nĩgetha tũgunĩke na kĩ. President yoka gũkũ kĩrĩa gũtũtigĩra nĩ andũ aitũ makagunĩka. President ndahenanagia nĩ ithuĩ tũhenanagia. Ako president ahenanĩtie njĩrwo kĩndũ kĩmwe kĩrĩa president ahete nakĩo gũkũ Nyĩrĩ. Nĩ njũria andũ agutwo thaya. Ithuĩ twarirwo thibitarĩ tũkĩrĩrwo stadium tũkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo maĩ na indo icio ciothe ciambĩrĩirie. Ambunge kuma kaunti-inĩ ĩno mekwaragia maumagarĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri Patrick Marirũ hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kũrĩa president atanyĩtwo gũkomba kĩharĩirio akĩambĩrĩria icera rĩa mũthenya wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Justin Muturi rĩu nĩ ũmbũranĩtie maũndũ ngũrani igũrũ rĩgiĩ President William Ruto akiuga atĩ nĩ mungumania na kaimana ndabatiĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri na ndabatiĩ gũkorwo aikarĩire gĩturwa kĩu. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya NTV tabarĩra-inĩ ya Fixing the Nation, Muturi augĩte atĩ president akoretwo agĩtwarithia mĩcemanio ya ndundu yake ya minister na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Is he corrupt? Examples aside. Absolutely. Okay. Very. Yes, irredeemably. Okay. Corrupt. I don't want to give you the obvious ones about the Adanis, because I have some background about it. He's the one who's clearly behind it. And I know this because when his advisor, Adan Mohamed, invited me to attend the COP28 in Dubai in 2023. He gave me a lot of information which ended up with the Adani deal about the airport specifically. Even during that same time, some Russian oligarchs who had offered to invest $1 billion here in Kenya. And again, it came from Adan Mohamed. In fact, I have even staff telling me that an NGO, I go and check, and there's no, I said the NGO council says we don't have any such company. Such thing registered. Then, on the day we were coming from India, after that COP28, we flew to India for state visit, blah, blah. I am landing on my way back because Guru, this guy of Defki, I see Ruto around him. It's one of the Guptas. When Guru told me during breakfast on the day we were leaving Delhi that that plane of the president is not good. I've chatted another one for him. As we are going direct, get an executive jet. I've gotten him. So I land in Dubai. Ruto is calling me. Those people, those Russians want to. They are there. They are in Dubai. They are waiting. You sign things. I said, I'm just at the airport and I'm on transit. I am not leaving the airport. Right. He said, no, but they are there. Your people, your staff have already worked on the document. I said, no, I will need to go and review it in office. The deal they were purporting to give a grant of $1 billion to grow
allegedly 3 billion trees towards the 15 billion. You know, William Ruto, whenever he comes up with a program, it's for money making. For him, it's for money making. Now, I come and tell them, you know, they bring me an MOU. I tell them, and I remember I spoke about the MOUs. Yes. I told them, no, it came from the Minister of Environment, which they pushed through. I tell them this thing, the $1 billion can only be by way of a grant, but it cannot come directly to the ministry because under the PFM Act, Section 47, it can only go through the National Treasury. They are trying to avoid that money going to the National Treasury, and is money coming from abroad. Right. I mean, You're being asked to sign in an airport. I'm being told to sign at Dubai Airport, and there's William Ruto calling me directly. You know, I'm telling you. But anyway, maybe I could. Let me say this. No, finish. Let me say this. I think it's a very unfortunate situation for the country that we have William Ruto sitting in the office as president. Haya ni Justin Muturi thutha wake gukieherio giturwa-ini giake. Macani kuma bururi wa Kenya ni mamwe ma macani maria matamburitwo muno thiini wa thi na one kumana na cama wamo. Kenya ikirugamira namba 3 thutha wa China na India hoka ni mabururi maria makuragia macani maria maingi thiini wa thi. Njenga wa Boini aratuceria githiini kia macani ya Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu na akahariria riboti ino. Tucerete githii gia Kamba gicigo kia ubunge gia Githunguri kwenda kwenjera mutaratara wa uthii wa macani kurati andu ingi moi mutaratara uria macani mageragirio mbere ya cai ukinyite gikombe-ini giaku. Mbere ya macani mambite guthio rori yambaga guthimwo kiro ya macani maria kuite thutha ucio kuhitukira macini cia kiriu. Mihuko ya macani ikambiririo kuingirio githii-ini kuria yanikagwo ikihurutagirwo yetereire thio icoke ciumithio. Thutha ucio kuhitukira macini ici macokaga magacungwo, icungi ici ikigayukania macani o nginyagia maria ma gikiro kia iguru makauma, haria macokaga magabokerwo rori-ini ici na ni makiro cigana na gutwarwo Mombatha kuria thuguri thiaga na mbere ya matwaritwo mabururi matiganite. Marutwo ngari-ini mathiaga kubitha riu na nimo maria wona kuria manikitwo minanda-ini no magikinya ngari yambaga guthimirwo haha we bridge ino igacoka ikaingira makarutwo magekirwo rollers-ini magathie minanda-ini o wona iyo riu niyo ikagurwo withering. Riu makiuma hau niguo matonyaga guthie guthio riu magithia magatinangio tagwo CTC cut tear car. Riu ni gutinangia na ferment gacoka riu tukomithia magakiuma haha riu me ready. Oho rugamiriri wa githii giki urauga kiria kirauna arimi guoko ni gukorwo ti thii nyingi ciina uhoti wa gwithondekera macani na gutwara nja wa bururi, undu uria ta githii giki wambiriirie makiuga niho murimi ekugunikirwo na makiria. Macani maya ungirora haria marekirwo mihuko iria minene ya kilo 70 na kilo 60 na kenda na kuguo no cai ndukinyagira munyui wigana uguo. Cai ukinyagira munyui we kilo 1 kana nuthu kilo kana gramu magana maigana ona. Noguo nguo turenda kuhakikisha by 2028 macani maitu mothe gicunje kia 40 haigana ya macani maria marauma bururi mariuma me value added. Na kuria KTD headquarters turetha mbeca ciringi bilioni 1 na thirikari tuhe bilioni 1 twake mutambo ucio nigetha tuhuthirie wira mutambo uria wa kuria Kericho twake ungi Nairobi nigetha kambuni iria ciguku East of Rift ikahota kuhuthira mutambo ucio igathondeka macani na ikagia brand ya macani toria Ketepe rutaga kana toria Itinga gukuri rutaga macani ma FDS makagia packaging tukota gutwara nja ya bururi. O ni matariirie kiria gikoretwo gigicungiriria ithii imwe irehe arimi wega guku ingi ikiriha arimi mushara wa igoto. Guku nikuo turai number 1 Kamba nikuo turai namba 1 thiini wa Kiambu wa zone 1 Kiambu riu rithu turatongoretie as a zone turai na 50.65 cio twarehire murimi guo ni ta kudabwira ndabulire iratigirie mahani uhure maita meri koguo
na kuringana no tui wa cai ungihuthira ati ni uriremera macani ni uritwithia macani mau ni urikira fertilizer warutitharia mahuthiro mokaga makiria ya ciringi 35 koguo 26 ni loss. Maugite ni undu kuhotithia Kenya kuandandura thoko ya macani ona makiria na thina uria wikuo gatagati ga Kenya gutwara macani mao Sudan ndungiraiguika amu thoko ni nyingi gatagati ka mabũrũri mangi. Na wana twarikia mutambo ucio na tukinyie at least half ya kilos iria ciareho ni murimi ciothe igathie mabũrũri manje cie value added tugukorwo twahota kuongerera mbeca cia murimi kaundu arikoragwo aringithania mbeca iria ci muhuko iria araona macani-ini na mabataro make igakorwo ni ciramuigana. Tuhetwo ni tuthomithitio already kiria tukuona wekirwo ki validation wa twathi orthodox na ni uratuhe mwihoko muno turi arimi ukona twahota kuheo mbeca makiria ya ciringi 50. Hoka ni bũrũri wa Amerika kwambia kurihia Kenya igoti ria indo iria iraingira bũrũri ucio. Maugite hoka ni macani kwa ihinda riri rucamio ruru rwaya kwaga kuiguika tuhutia although right now I would imagine that what Trump was saying ni ati araugerera thoko indo iria finished goods. So far sayo gethi ku uthiaga we raw materials share production, so it may not affect in the immediate instance, but tugithina ha miaka eno itatu da kwira ni twaje guko tugitwara sai all the value added, then of course it will affect us negatively. Yes, but it is the same kwa mafururi maige ne trade practices shika na mafururi, we have to go and negotiate with them. So taru UK ile President Uhuru Kenyatta ne hotire kutu negotiate free trade area ate kugutiri go tutulihaga no gutwara macani maito. Oho maugite riri president erigiriirwo gucera gicigo kia ubunge gia Githunguri muthi wa Juma ni ekuhingia maria eriirie arimi a macani hatari kumerera ciraniro ingi. Gerifotera Inoro TV jetagwo Jenga Wabui. Thank you Jega ni undu wa riboti iyo njega higie macani bũrũri wa Kenya ugithie na mbere. Na aikari aitora ria Matangi kuria ni Juja kaunti-ini ya Kiambu riu ni matetete ndu wa guthuka gwa barabara iria nyitithanitie Matangi Kiboro ndumwe na barabara nene ya Thika. Aikari maugite ati gwa kahinda karaya barabara ino ikoretwo igitango na one kumana na kwenjeka kwa marima manene na kurituhia mithiire. Moses Gige mwandiki witu kuma Kiambu. Ukihuthira ngari urahuthira makiria ya dakika 40 kuma Matangi guthie Kibo Juja. Barabara ya itena ria kilomita citakinyite 4 ari kumana na guthuka gwa barabara ino. Unaona barabara ikiwa sawa kutoka junction hadi Kimbo with less than 10 minutes. Basi unatumia hata 40 minutes ama hata 1 hour. Kwanza kukinyesha hata 1 hour mnamaliza kwa barabara. Barabara ino igithondekwo ri tutingibatara kuheo mbeca ona cia kuruta wira ithuĩ. Bara ĩno ĩngĩthondekwo andũ arĩa megũkũ nĩ andũ mena meciria maingĩ ma kũruta mawĩra. Ũngĩbara andũ arĩa othe maingĩte tũmawĩra gũkũ ũguo o mũndũ nĩ arageria na njĩra ciake, tũngĩbatara gũthondekerwo bara tũrute mawĩra maitũ. Aikari magĩcũngĩrĩrwo gwĩthondekera barabara ĩno mahinda kwa mahinda amu nĩ yatiganĩirio. Mostly kwaura tũrathĩnĩka mũno, ngari gũkwama kuremwo nĩ gũkũiga nginya gwathi tondũ gũtirĩ nginya stage tũngĩakĩrwo no tũkene mũno. Ngari ici ciothe mũno na nginya thutha wanyu haha na iria ciothe muona barabara ĩyo ndĩreciria ngari nĩ ĩrathiĩ barabara ĩno wiki igĩrĩ ĩtathiĩte garage either gũturwo na gũkũ rungu either gwĩkĩrwo bumper kana maybe spring na shock absorbers na ũthate. Atongoria a mwena ũyũ makĩũrio kũiyũkia makaya ma aikari aya a Matangi na kumathondekera barabara ĩno. Vile kumenyesha kulikuwa na maji imejaa hapa. Actually hata gari ingepita hata sisi wenyewe. Sasa vile hii mchanga imemwaga tukaona tu hakuna mtu kuitandaza, tukasema tujitolee tuitandaze at least. Tukisema gavana huko hakuna kitu amefanya. Hakuna na hii barabara by the si hata nyinyi mnaona vile iko busy. Ilikuwa imewekwa kidogo kiasi ya kwamba hata gari lori kama imebeba nini ilikuja ikikanyanga inaenda chini la inatoka na hiyo karami kalikuwa kale kadogo, tukaona hiyo ni ilikuwa imefanywa vibaya. Ino ni ceceni ya Inoro TV Matangi Juja na ni jetagwo Moses Ngige. Riboti iyo ya Ngige niwe gukorwo igitutwara thiini wa kahinda ga guikiria guku kwa Inoro TV Inoro hwaine tugathie kuraihu.
Nĩũragia, nĩũiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja megũka mbere. Ndĩgona magũthondekerwo bei. O broti 489. Nĩtwe nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩkũirige, maĩ mekuo, thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahale kwathũka warimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie Njenga. Akorwo tikabagara, tigotho nĩ cio hekare. Nikabagara. Ngima na samba siende kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrioma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara. Ngima nayo. Omera, sere bila kabagara. Sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Rũciũ nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rũciũ nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra. Nĩ wega. Mboco ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Ciaimire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Nĩamenya. Ciumire Central and South America. Tũmũrĩirũhĩrĩ wega. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto no atwarithĩtie na mbere thabarĩ yake ya icera thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na mũthenya wa kana gĩcera kaunti-inĩ cia Embu oro ũndũ ũmwe na Tharaka Nithi. President ũrĩa wambĩrĩirie thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Embu na gũtiriha Tharaka Nithi no athiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere agĩkinyĩrĩria atĩ ndũgũ yake na gĩtarũ kĩa Mount Kenya na no ta mũkwa na mũkũngũ na gũkorwo agĩkinyũkithia gũthiĩ na mbere na gũcera gĩtarũ gĩkĩ. Kaunti-inĩ cia Embu na Tharaka Nithi nĩkuo President William Ruto atirĩhĩire thabarĩ yake ya mũthenya wa kana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ thutha wake wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ici. Icera-inĩ rĩrĩ President athiĩte mũthũrimi wa bajeti gũikara thĩ na kanji ya magavana kiumia gĩũkĩte na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa basarĩ iria augĩte atĩ thirikari cia kaunti itibatiĩ gũkorwo ikĩheana. Wale watu wa comptroller of budget wameambia counties ati wasitoe basari kwa watoto wetu wanaosoma, na ndio mimi nimesema waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo wakubaliane tutengeneze ile concurrence inahitajika ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties basari waendelee kulipiwa kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county. President yari mwena wa Tharaka Nithi athiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ ĩhothete harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Nĩ arugũririe tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya last mile rungu rwa Rede kaunti-inĩ ici ciarĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu makĩria ma famĩlĩ 6,000 ikũgunĩka. Ikikuja Mbere South
nitakuja na SCC wa Mbere Division. Munini wa President Kithure Kindiki agitetera thirikari na kuga ati President William Ruto agithurwo wonjoria wa bururi wari muharaganu no riu ni wihandite. Nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. Si namna hiyo. Kwa hivyo hata ile mambo umesikia rais bado hajataja, msiwe na wasiwasi. Naona wengine wanasema sijui hajataja. Don't worry. Sasa hii dunia yote ya Kenya, abunge na magavana arĩa maumanĩte thutha na president makiuga atĩ bata wa mũnene nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari gũkũ makĩũria ndũgamano ĩrĩa ĩkoragwo mĩhaka-inĩ ya Tharaka na Meru ĩcarĩrio kĩhonia gĩa gũtũũra. Lakini umeturudishia kiti ya waziri na umetupatia waziri Roko. Lakini the national projects, your excellency, barabara zimekuwa zikikuja za national, ikifika kwa mpaka ya Tharaka all the way from Meru town inakuwa shy, inaona aibu, inasimama hapo ni kama imepigwa break. Kwamba utuunganishe, tutatue shinda zetu za mashamba na mipaka. Hiyo umeunganisha tayari, kwa sababu wabunge wangu wa Meru County wako hapa. Muthenya wa rucio president ni atanyitwo gwakorwo kaunti-inĩ cia Nyeri na Kiambu na kũrĩa agakorwo agĩtiriha icera rĩake kuma muthenya wa Jumaine. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ukiririkana icera rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Kĩeha no gĩthiĩte na mbere na kũhobanĩria itũũra rĩa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo na ũnĩ thutha wa ciĩko cia airĩtu gũkorwo makĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ gũthiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ, na rĩu airĩtu atatũ nĩ moragĩtwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aikari mauge ciaigana nĩ ciaigana. Airĩtu aya makoretwo makĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga na magacoka makonekana matũngĩtio ũnyamũ ũyũ wothe ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratũtarĩria. Njoragano cirĩ magigi iria cikoretwo cigĩtũngio airĩtu kuma itũũra rĩa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ cirĩrĩmbũrĩte marakara ma mũingĩ makiuga ciigana nĩ ciigana. Tarĩki 4 mweri wa 2 mwaka ũyũ mũirĩtu gũkũrĩkanĩte ta Wambui akorirwo oragĩtwo na kũrutwo rũrĩmĩ na ciĩga ingĩ ciake cia mwĩrĩ na mwĩrĩ wake gũcoka gũikio rũĩ itũũra-inĩ rĩa Gatono. Rakaru mũno biũ nĩ ũndũ wa ngero iria cioneka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ũmũthĩ tũraharĩria gũthika mwana witũ rũciũ na ona tutarĩkĩtie macio he ũngĩ ningĩ ũgeretwo ngero thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, koguo twĩna uchungu maingĩ mũno tondũ kuma mwana wa ngero twĩna makĩria ma ciumia 2 na tũtirĩ ũndũ no mũtuiguĩte ũthiĩte na mbere. Tarĩki 18 mweri wa gatatũ mũirĩtu akoretwo orĩte kwa ihinda rĩa thikũ nini wa mĩaka 22 na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Rosemary Njeri wa Ndekei onekanire oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũteo kahũa-inĩ itũũra-inĩ rĩa Karibaribi mwena wa Thika, bamĩrĩ yake ĩkĩharĩrĩria mathiko kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Karuga kũrĩa makamũhũrũkia mũthĩ wa rũciũ. Kĩnene mũno gũkũ Ngorongo tondũ tũiguĩte kesi ĩrahanĩka ĩkahanĩka itũũra the same village kesi 3. The other day like 3 months ago harĩ na mũirĩtu oragirwo harĩa Gatono agĩikio ndũma-inĩ. Cira ũcio gũtirĩ ũndũ wathire na mbere kana twĩragwo tũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ ng'ania nĩ anyitwo, na nĩ ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu na nĩ aigaga nĩ yaragia na akauga nĩ wĩka gĩko tarĩ kĩrĩkũ. Makinya manini tũrakinya itũũra-inĩ rĩa Karigi mũciĩ kwa Helen Ndung'u mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa worire kiumia hwaĩ-inĩ na gũcoka kuonekana Jumatatũ ũtukũ oragĩtwo na mũtwe wake gũthikwo tĩri-inĩ. Tondũ gwatuĩka ithuĩ tũtirĩ tũmagwo nginya nduka-rĩ wĩra no kũragwo tũrainũka thaa 9 tũgũcoka tũrore nakũ ithuĩ nĩ ithuĩ rũciũ na rĩ matũraga maratiga ciana citũ na kĩeha. Na rĩrĩ kũrĩ na kĩriga kĩa nĩa makoretwo magĩtabania ngero ici, maabitha a ũgitĩri Gatũndũ ya rũgongo rĩu maugĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ici. Nĩtũkoretwo na mũndũ anyitĩtwo na nĩ arateithĩrĩria na uchunguzi na ndikwenda kwaria maũndũ macio mũno no ndĩmũhakikicĩrie atĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere na uchunguzi nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ arateithĩrĩria na ũthuthuria. Oho nĩ morĩtie airĩtu anini gwĩthema gwĩkuruhania na ndũgũ cia kĩwendo na arũme kĩhĩri amu hau nĩho aingĩ makoretwo makĩonera ũgwati. Kũringana na ũrĩa ona tuma haha mũcemanio tũraigua andũ nĩ mararia atĩ airĩtu makagĩa na multiple partners kana andũ aingĩ marendana nao na rĩu matuĩka kwendana nao ũhoro ũcio ũgacũngĩrĩria atĩ ararĩa mbeca cioyũ akarĩa mbeca cioyũ na kwĩna hasira nyingĩ mũno among the members of the public. Andũ makarakara na nĩkĩo ũrona marakara maracũngĩrĩria kũraga airĩtu aya. Meharĩrĩria ma kũhurukia airĩtu aya magĩthiaga na mbere mũingĩ rĩu nĩ wĩkĩirio rĩtana rĩa kũruta riboti o ciothe cia ekinaĩ arĩa maratabania ngero ici kũrĩ maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Tukima hau nayo mĩhang'o ya gwetha makomishona IEBC no ĩrathiĩ na mbere na ũmũthĩ amwe arĩa mathũrimĩtwo maugĩte atĩ nĩmegũcokia mwĩhoko wa Akenya kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC oro hamwe na gũtabania ithurano hatarĩ kwenderera mwena oro wothe. Igũrũ wa ũguo ningĩ nĩmatetĩrithĩtie bata wa kuha andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kũnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano, gũkũ makĩenda ũhũthĩri wa ũtaaramu wa kĩrĩu wĩkĩrĩrwo na njĩra nene nĩgetha kweheria gaja cia gũthogwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano. Do you think the Auditor General gave you, as the VC of TUK, an adverse report? Well, it is possible that certain things, especially as you mentioned, so many small issues were not fully paid attention to. But as far as I remember, all those queries were responded to. All those queries were responded because we, as a CEO, you are given a chance to respond to the queries, and eventually we respond to the queries. I know there are cases which took us to Parliament, and we responded to those queries even before Parliament. So if somebody is taking a report which has been responded to fully, especially even before Parliament, I think that would be a different story. In your subsequent year, did you receive a clean report after 2021? 2022, 2023, was your report a clean report? I didn't receive any report that can be considered to have been adverse. Na tũgĩthiĩ na mbere kiumia gĩa gatatũ rĩu kĩhĩtahĩtano kĩa Geomoshe na Shabiki Jet X rĩu no gĩthiĩte na mbere na mũhotani mwerũ ũĩkaine ta Petronira Kavakari kuma Juja no ĩhotanĩire ciringi 250,000. Kavakari araigĩrĩire ciringi 50 tu na kũiyũkia ũhotani ũyũ nĩ thutha wa kũgĩa na bonathi ĩrĩa ĩhũrithanĩtio maita na 1,200. I was a student at JKUAT. I completed last year, and then I began doing academic writing. Na follow Shabiki on their social media handles. Hapo ndo niliona hiyo promotion ya Geomoshe na JetX. Mimi niliplace bet na 50 bob, and then nikangoja hadi multiplier ipande ikafika 1200 na nikakuwa the highest multiplier. Hiyo do nataka, nimefikiria vitu mob, but kitu yenye nimeona itawak ni nataka kuanzisha a cosmetics shop. Ya juu hiyo najua itashika haraka. Na wasiseme ni game ya maboys, kila mtu anaweza shinda. Kama mimi ni dem na nimeshinda, sasa dem mwingine ni nani? Tukitigana na issue Geomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Geomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Maisha no maya ugweterera kinyare nigetha ugekenia uka Blissful Oasis mucii muhoreru we handu kamutito-ini kundu gutheru na kwina thayo muingi ndagika 45 kuma Thika Garissa Road oha matu mena mucii muthaka wa kuhurukwo ni family na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondu ni mekereire privacy muno matire na walk-ins no nginya ubook utanathie ohoro makiria hura thimu 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne joru hari ofudidania wa kothi cia hospitality na tourism.
nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town, tũgũtue njorua. Njiguire amwĩra amongerere extra shifts. Kairĩtu kau no mũhaka kagĩe mũtwe rita rĩrĩ. Ndio maana nyabugetu agatuleke in Miss Independent akule ujeuri yake. Kule ujeuri yake. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini, tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ni ndire mutumia waku ate waumire kwa nyũmba wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndirenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ umenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Rũciũ nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rũciũ nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra, nĩ wega. Mboco ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Ciaimire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Ya, nĩamenya. Ciumire Central and South America. Tũmũrĩirwo wega. Twacokereria na tuingire mwe kwa mwe thiini wa iharo citũ. Timu ya Sofapaka nĩ yandĩkithĩtie ũhotani wa bao ĩmwe kwa noti magĩthaka na Ulinzi Stars harĩ ngucanio ya ligi ya FKF ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Bao ĩno ya mũmwe ĩbungirwo nĩ Bramwell Simiyu ndagĩka ya 40 kĩbindi-inĩ kĩa mbere na ningĩ yahe Batoto Bamungu ũhotani wa pointi 3 cia bata ũrĩa rĩu mahandĩte namba 7 na point 36. Wantu nzuri, amekaa uzuri tena mlinzi Charles Auma Junior unarudi Tele na Boniface Mushiri. Amekewa tena Tele Ochieng. Amepoteza amedaka Edward. Gĩkeno gĩakwa we gũkorwo ũtũcagũrĩte hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwainĩ. Ũririkane thaa 3 tũgũkorwo na macio na mangĩ maingĩ. Kwa ndagĩka ĩno gĩa na wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kenyanji.
Lete sembereria. Ai. Liyare undirari enjanjoro ndani. Tora nyuma murithi. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Musa oririo wenaki onayo kana grisio igana wenacio webukire mugunda guku happy Rad Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wari hakashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũkaũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkawĩigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jehova amukira ngumo na ugoci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ we ũndokageria rwega rwa muoyo o rũcinĩ Ngai atĩrĩrĩ ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789#. Kwĩrwo atĩa? Nĩ ndaipa ciathira ngũgũrĩre. At least thaa ici nĩ ũregete kũheana support to, you know, mwana ũtarĩ wako.
Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ikorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Video itu ina views ngiri 50 ni muona uri nyingi mandikite undu fani Mr Dorakia ni afuto wira Riu Mr Dorakia onake ni afuto wira nima nimekweheria Dorakia no ninge matingi nyandika ni ndakwira ndukamakiona hanini ni njui Ngai ni eguguteithia na ni ukuona wira mwega muno ni ndakena ni mathira riu ndangikugia ringi riu ona ndangegeria nyene ndirauga ni thengio ni mwandeithia muno nyene ndirahoya airetu othe makorwo na family teno ya guteithania no ningi undu mwega ni uria urikagirira wega ni uguo riu kuma umuthi gutire mundu uri gwetaga ritwa ria Mr Dorakia ko wanyine uma haha we ne agiugite nigetha we uhote kurora muturire waku uri uroka muturire kai rucio kwina ki mama rucio ni thiguku nene muno Asha mami rucio ni tariki 15 we nana national holiday mweri 15 ti igongona ria bururi no ni ria gukenerera tu na ningi no birthday ya mama rucio ni birthday yakwa wow ugu ni wega muno rucio ni birthday yakwa ni tugakungwira ni wega Ngai wakwa ndathima rucio ni birthday yakwa baba we wamwira niki uhoro wa party ni sorry muno ni riu ndauga kimahitia ni wathukia surprise ni sorry rucio ni birthday yakwa niki riu kiratuma nie thunguthe niki mutijire niki kiratuma thunguthe mwire nie ni ngukwira mama rucio ni mweri 15 no yo riu ukoretwo uri mutugo miaka mingi mihituku ona andu mangikorwo manyitikite ati no nginya makungwire eni umenya ni hindi ria ndahikire family-ini ino undu uria baba njirire umuthi ona nie niguo ndera switi ati mweri 15 ti thiguku ya bururi no ningi ni igongona ria gukenerera na riu mumenye andu othe ni mendete gukenerera muthenya ucio ithuĩ riu no tukenerere na njira ya kuria wega na kuhuruka ni mwanyita ithuĩ riu tugukungwira toria tukungwagira holi na diwali ithuĩ riu ni tumenyerete gukungwira thiguku iria ingi ciothe no thiguku ya wiyathi gutiri ona umwe ukagira tene
Ni ndakorora uguo ni ndirona. Tariki 15 mweri wa 8. Wendo ni itenyerea gugokira tene. Asha, ikinyagia thaa 4 itokirite. Ukinyagia 4 na nuthu. Kuri andu angi matigagirira ati matinauma nyumba. No maruthagiriria ndirisha-ini mone kana andu ni marahaicia bendera. Ithuĩ rĩu nĩ tũmakaga hĩndĩ ĩngĩ na tũkeyũria atĩ ciana citũ mendete kwĩrorera TV handũ ha gũtuĩka arangĩri a bũrũri. Ũmenye hĩndĩ ciothe kũngĩtuĩka atĩ we ndũratarĩria ciana ciaku ũhoro wa wĩyathi wa bũrũri na mũkaga gũkenerera igongona rĩu rĩa wĩyathi, ciana icio irĩkenagĩrĩra maũndũ ma TV. Kavia, okorwo rĩu we ndũgokĩra rũciũ tene, wĩharĩrie tondũ no tũgagũitĩrĩria maĩ. Asha, mũmenye mũthenya ũyũ twĩtaga wa wĩyathi nĩ wa bata mũno harĩ bamĩrĩ o yothe, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo bũrũri witũ wahotanirie ũkĩgĩa wĩyathi. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twahotana mbara nini. Nĩguo. Inyuĩ rĩu nĩkĩ mwĩkaga mũthenya ũyũ wa mwanya? We nĩ ũkeyonera. Tũbatiĩ kũhaicia bendera rũciũ rũcinĩ, na nĩ njũĩ ndikona ihinda rĩa gũthondeka thwiti. Kaba thondeke thaa ici. Niĩ ndĩrathiĩ ndĩ toro nĩgetha ndĩe thwiti ĩna cama na ũmenye rĩu naniĩ ndĩraigua gũkũgũtha rũhĩ rwega. Rĩeno no menye ndũrarĩa ingĩ. Reke ngũteithie. Oya, nĩ ũramenya kuma niĩ ndĩ kana kanini biũ, mweri ũmwe wa 8 wakinya ndambagĩrĩria gũkururĩra karenda njetereire 15. Warĩ mwĩhokeku mũno gwĩ bũrũri. Macio ma wĩhokeku ona ndamenyaga thutha-inĩ. No kĩndũ kĩrĩa ndendete nĩ thwiti. Ĩni, ũmenye cukuru witũ mweri 26 wa Januari ithuĩ twaheagwo thwiti na 15 wa 8. Na arĩa mathũngũthaga maheagwo thwiti 4. Nĩ ndamenya we werutire gũthũngũtha na kũruga thwiti. Gwakinya nĩ ũhoro wa thwiti, o mwana no nginya angĩathire cukuru nĩgetha agakenerere kũu. Ta rĩu Januari 15 he maũndũ mega mũno twamenyerete, na nĩ makũbundithio ũhoro wa wĩthĩ witũ nĩguo twĩmenye, na nĩ wega. Ona korwo tũtinyitaga maũndũ mamwe, no nĩ ũndũ mwega kũmenya mĩtugo mĩega. Andũ nĩ megucagia gũtwara ciana hekarũ-inĩ, na kwĩ magongona mega maharagĩrio kũu Januari 15 na mweri wa 8. Kũrĩa aciari monaga ciana ciao nĩ ikũmboeka kana itikũnyita ũndũ. No ningĩ ciana ingĩmenyera gũthiĩ hekarũ-inĩ na cione maũndũ ta macio nĩ ikũhota kũnyita. Andũ nĩ aritũ mũno tondũ nĩ mendaga ciana ciao igĩe na mĩtugo, no ningĩ matiendaga kũhũthĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwĩka ũguo. Kweri no mamenye maũndũ ta macio? We nawe nĩ thwiti ũrathondeka kana nĩ cabaci? Citige nĩ ngwĩthondekera. We ũreciria ndingĩruga thwiti ta ici? Ndũngĩhota. Nĩ ma? Ĩĩ nĩ ma. Okay, eterera nĩ ũkuona. Ĩĩ nĩ nguona. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Pragia kamomo gakwa. Nũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7.
Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Like a wagon wheel, rock me, mama, any way you feel. Hey, mama, rock me. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Mwegari ũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Tabarĩra ya wathire kũ ngiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwamĩthenya Ngai nĩakamũre. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ mũcaragia ragia meciria wakwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ gacoke mũciĩ aciari merabata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Nĩwona niĩ ndathondeka thwiti njega gũgũkĩra mami. Andũ igũta nĩmethagĩrĩra njĩra ciao cia kũruta wĩra. We waria marĩu. Ĩno nayo nĩ thwiti ĩtakĩ donut. Baba tũiria gwĩtaga mũrugi njorua we ndahĩtagia ndĩraigua njonokete mũno nĩ gũkũmenyithani na arata akwa.
Niki kioru mami. Ukatoshu. Wene kaiga gwetekera goikara na Kinjaro tukoyo. Nieko mufataraga. Rucio ne thiguku. Angikorwo kuo ni wega muno. Tucio coke guku kanasha. Gikeno giakwa ni iguane na andu othe. Vi, rucio ndihumbe nguo iriku. Thire ujera. Kayo komire. Asha. Gutungaga irebeta. Hindi ria mundu akomete gitanda na akahinga maitho. Na hindi yo riu yakirite ki akoragwo agikate. Sorry Vi, ndikumenyaga. Ndonoga good night. Ndecire ndukomete. Kavia nie ndi munogu. Reke riu nie ngome. No sawa. Wendete toro nginya kungira. Ti uria mukungwagira muthenya wa rucio mwina family yaku na nikio ngukuragia. Nigetha nie ndiharirie uria kwagiriire. Nosha, urenda gukoma. Koma, good night. Ndane kama hitia rucio ni ukonana na mami. Ndikwino. Ni ndauga ni sorry. No twiharirie ni undu wa rucio. Neguo. Thank you. Mugongo wakwa. Hoi Ngai. Ni sorry. Ni ndauga ni sorry muno. No undu umwe Kavia. Ndirenda kuga ũũ no. Thaa ici we nĩ wongereire kiro. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Niĩ ndiongereire ũritũ, nĩ waigua? Tokorwo nĩkĩo andũ maranjoya no hũthũ na gũtirĩ mũndũ ũrahe wĩra. Kavia, nĩ ndĩramenya ũrĩa we ũraigua. No rĩu ningĩ mũtũrĩre-inĩ no mũhaka mũndũ agerere maũndũ ta maya. Ũkorwo ũtarĩ wĩra ti ũhoro wa ithe. Mbeca nĩ cia bata mũno, no ningĩ rĩu kũruta wĩra gũkoragwo gwĩ gwa bata mũno. Niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa he bata he mũndũ gũkorwo na gĩtũmi gĩa gũkĩra rũcinĩ. Sunday ũkaga mũthenya ũmwe he wiki, no rĩrĩa mĩthenya yothe yahuana Sunday mũndũ ndaiguaga wega. Kavia we rĩu we ndũngĩruta wĩra wa nyũmba. Vi onawe ndũrĩ wĩra, ũngĩkĩruta wĩra wa nyũmba rĩu kana tiguo? No mũhaka mũtumia o wothe arutage wĩra wa nyũmba? Nĩ kũrĩ atumia ta niĩ matamenyerete. Nĩ njũĩ na no wega. Niĩ nĩ nyonete anupa makĩruta wĩra wa nyũmba, na kwaria mocio nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno. No ndiathĩrĩirio gwĩka ũguo. Atumia amwe mathĩrĩirie kũrutaga wĩra wa riko, no nĩ kũrĩ angĩ matathĩrĩirio kũruta wĩra wa riko ta niĩ ta ũrĩa njĩkaga. Nĩ ndĩrakũnyita. Niĩ ndiũĩ wĩra wa riko na nginya ona wĩra wa ofici ndirona. Nĩ ũkuona wĩra o rĩu ica ikuhĩ. Thengiũ Vi. मारे या कोई मारे ना, यहाँ अपनी भी थोड़ी अदा थोड़ा अंदाज है. ऐसे है चाहे वैसे है, अरे जो भी है जैसे है खुद पे हम नाज है. जाने ना हमको ये ज़माना, चाहो तो हमको आज़माना. यारबाज़ हम जानसाज़ हम इश्क़बाज़ दिल वाले, कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले, छू लेते दिल के तार से इंडिया वाले, हर जीत छीन ले हार से इंडिया वाले, दुश्मन के छक्के छुड़ा दे हम इंडिया वाले. Oh wow, kairetu kega. Thikĩrĩria, ithuĩ tũkwamba tũkenere holiday ĩno, ningĩ birthday ya Jimnesh. Koguo we ndũkagĩrie kũmwĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake. We nĩ ũramenya gĩtũmi kĩa andũ a British maume gũkũ macoke kwao? Nĩ tondũ nĩ mamenyaga mwarĩ wa maitũ nĩ agoka gũciarĩrwo kũu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Orera rĩu
tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia aitũ ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahuthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Supply Limited. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũkaũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkaũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Rũciũ nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rũciũ nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra, nĩ wega. Mboco ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Ciaimire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Ya, nĩamenya. Ciumire Central and South America. Tũmũrĩirwo heri wega. Kuhumbura ni tuhumbirite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotional no twekaga drain. Tabarĩra-inĩ ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigĩrĩire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thiini wa tabarĩra ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kihoto. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tukahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo.
Today is a good day. Mwegagaro. Niye geto Jonato Gekonyore. Skuma India son of Murang'a. Nani geto Ses the Fiesta Girl. Tugatorana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na ode gwikira maundu. Oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire. Kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tusamanie omuthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile. Eno nĩ flow ya Mwegagaro thĩinĩ wa Inoro TV. Mbeca ciakwa kai cithire naku kwe mundu wonete uraria horo wa mbeca iriku ni wigana riu ngukite nario nigetha nengere wocimani ingikorwo ndiri guithirie naku. Mami horera no igana tu koguo we ndukamake pakire umenye mundu uria thukumaga mbia ni amenyaga bata wa ciringi o yothe angihitia te ciringi imwe tu ambagiriria kumaka. Mawabici migunda makambuni-ini mothe umenye andu marutaga na kio muno nigetha matigirire mundu ni ekira ciringi muhuko na ciringi o yothe umenye ni kirathimo kuma kwi Ngai na koguo riu ingiura mundu ni aiguaga uru muno. Ethai kuri ri no nginya tumione ndakiguithio haha ni ndona ici nyitira rehe kiki urarora oguo. Mami we ni gucirora aracirora kana ni ndamunengera mbeca iramukenia kana itiramukenia. Ici ni ciakwa. Wina umoriku ucio ni mutugo wake kuma tene no muhaka we arore sirio namba ya mbeca riria nyita noti. Uhoro wanyu inyuothe muthenya wa thiguku no riu ti macindano ma kwihumba ni ta mundu urathio hiki. We wina ma ngueno yake ndiri na marangi maingi ni ndauga uhiki ni ndetikira ni rakio na ndigwiciragia ni uguka ingiaga atia guka ena riu ni yo thiguku iria ngoragwo ngenereire muturire-ini wakwa. We ye ndikuwi wow we mwendwa wi sawa mami hena ndo inyuĩ mũtuĩte mwĩna tocu maũndũ macio nĩ tũkarĩrĩria rũciũ. Ngũria Paki nĩ wĩkĩrĩte mbica ĩyo thimũ-inĩ yaku? Eterera hanini nĩ ũguo ũmenya nĩ mbica thaka mũno no ningĩ ũmenye rĩu we gwĩkĩra profile yaku mũthenya ũmwe ti kũiganu. Mami rĩu ithuĩ tũngĩkire atĩa na ithuĩ tũtirĩ mbirarũ atĩ nĩ tũkuonia bũrũri ũrĩa tũrehokeku mũno. Ti andũ othe makoragwo na mũnyaka wa kũrũĩrĩra bũrũri no ningĩ mũmenye o mũndũ no ahote gwĩka kaũndũ ga gũkũria bũrũri ũyũ witũ na bũrũri ti atĩ nĩ kĩndũ gĩcoretwo handũ thĩ ona ti kamũgũnda kagaĩtwo handũ gakerigĩria kana ngoroba yakĩtwo na mahiga na maturubarĩ no mũmenye niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ nĩ ithuĩ bũrũri. Andũ matindaga makĩnegena makiugaga atĩ system cia bũrũri witũ nĩ ciathũkire no ningĩ ithuothe no tũhote gũcithondeka. Ta rĩu mũmenye tũrĩaga mbigiji na tũkarekia handũ hothe takataka tũkarekia handũ hothe tũgatigĩrĩra kwĩna gĩko tũkahakana na ithuĩ tũgetĩkĩra kuoya mahaki kũrĩa kwagĩrĩire nĩ kwarwo raini tũtirenda kwara tũrenda kũhĩtũka. Andũ nao tũkambĩrĩria kũmamũra kũringana na ndini na kabira ciao na andũ othe matindaga makiuga bũrũri ũyũ atĩ nĩ ũrabatara gũcenjia no nĩkĩ andũ matamenyaga atĩ nĩgetha bũrũri ũcenjie nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũcenjia. Nĩ ithuĩ twĩna ũhoti wa gũcenjia maũndũ. Nĩguo mami maũndũ maya ũkĩmeciria nĩ mahũthũ mũno no ũkĩmeka nĩ maritũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ na wĩ haraihu mũno gũkinyanĩria matanya maguo. Gũtirĩ bũrũri ũtarĩ mathĩna na gũgũtũũra ũguo kũrĩ moritũ marĩa bũrũri ũgeragĩra
na rĩu ona mĩtũrĩre ya andũ nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, koguo na bũrũri gũkorwo na mathĩna ti ũndũ mũnene. nĩ ũĩ aciari othe nĩ makoragwo na mathĩna mao, no gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mwana wake agatiga kũmwenda. Na ithuĩ nĩ twendete bũrũri witũ na tũkaũtĩĩa. Mabũrũri-inĩ mothe nĩ kũrĩ andũ erĩ matigaine. Nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrutaga wĩra na nĩ kũrĩ ũrĩa hĩndĩ ciothe no gwĩcokia. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa bũrũri-inĩ ta ũyũ witũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa mendete kwĩrutĩra wĩra, nĩ ũgĩaga ũtiganu na marĩa mangĩ. Ithuĩ rĩu tũtirabatara andũ a gũtinda magĩteta, no mũmenye rĩu tũrabatara andũ arĩa mararuta wĩra. Ũguo reke ithuĩ twambĩrĩrie gũkenerera igongona ritũ na gĩtĩo. Nĩ twambĩrĩriei. Tũthiĩ. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Sujalam Sufalam Malayada Sekalam Shasha Shamalam Mataram Vande Vande Mataram, Vande Mataram, Rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ihinda rĩu riuma rĩega mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩega andũ mambĩrĩrie gũthũngũtha. Mwathani arogocwo. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bocap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua marango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enaber tohorere dhimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Namenya Alfa thina bene wikara mushe koje kole githugu takia jeri. Nĩ ndĩrakũhoya ta ndĩ sister yaku ũcoke mũciĩ ũndũ nĩ mĩaka 2 kuma wathi. Angĩkorwo nĩ ũranyona ndagĩka ĩno coka mũciĩ.
kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Murega, Yetawo Peter Geshoke, Chairman, Top Care Lads, Kenya. Ithueta kabuni ya Top Care, netonyita neire na bengi ya Equity, na tugekanirira girimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot. Ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity, umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aikiaga gukugoca niki Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare. Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega ũkandĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Weharĩrie kũigua mũgithi wa kũinĩkĩrĩria kiumia ũgĩtelefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tũgĩkũrehera aini ngũthi na nyĩmbo mwaki cia mũgithi. Rocia ũkĩrekia nyama yeru ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya maru. Mugithi Night Show thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũgĩkũrehera mwago ũtangĩtigithia. Imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ ũtarĩ wona. See you on Friday. See ya. Mugithi Night Show weekend yaku yanjagia haha. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ndothie wira ni wira ucio na thiku ici ni uranogia kale nini hone na ihenya ukituthi igoti-ini kosa ndethite kumuona ira na ici ahana cabbage araho nginya madaipa oye speaking of igoti-ini
Babe. Shiro yo nure kururia muno. Gushiragia atiriri. Uhe pesha cia kugura nyumba, ngure tha ici citanahaisha bei. You know? Ninogetio ni gucia rumu imwe na magi. Na imagine gucia rumu na mundu mugima. Na ti muthenya omwe. Na ndaraguteithia. Baby girl. Maundu ni mekwagira. Mekwagira ati na kanitha ici hana cabbage. Twaga guthi gotini ni ukahe besha. Nyukahe. Kwa sababu ici wagirwo kunjikia kindu. Yani ni undu wa uria ndiraguteithirie go sneak rumu-ini ya kiuria. Hey, mukami. Oh, thank you. Mwah, you're the best. Thank you. Gicoke wira-ini riu. Ndina mucemanio urambiriria ndagika itarathie kunene. Acio maroka mucemanio ndurenda manyone. Kana uretigira manyona ni mekwanjia kunyenda. Are you jealous? Oh, you're jealous. Sawa basi. Mwah. You're the best. Tukamisi muno. Sawa. Bye. Regere Gashoro, please. You are too. Please. You are. We need you. We need you strong. Be strong for us. Ndio wa Vivian, ndio wa Victor, ndio wako. Yeah. Inokia tu. Inokia gatichiroko. Ndagitari ni aroko kuenda wale. Please, no nyua gashiroko. Wa githini ki urahurira thimu ndiwire na ni tutiotikiritio kuoya thimu ati maratathi mathire ma Alpha sawa Oh yeah. Atelefone ikatwo ndikia. Ndia kurire nyambura no mwite waku riu. Kana nyandike wira ucio wakuroraga Alpha. Jikarage thake ta mwana wakwa. Kikorora mwana kari hinya atia. Takumuhe matanuko. Ndatanuka kamurumia ikai. Yes.
Haya, turana gacuru. Nina, nyagathi mugwiganiro. Sawa. Be serious. Ndakura horo ama. Nick ne herire ngori. He is no longer ngori. Ai, wena manik ndarehire Alpha Daycare. Hey. Ndio maha nyambuge tu agaturenge in Miss Independent akuna ujeuri yake. Kuna ujeuri yake. Kwani iko nini? Niguo ndangarie harite. Uye, rume kuri hanake. Kana kuri hana bebe cia mugunda. Uye. Yani ni mureme tukurira Alpha Daycare. Uye. Gutire no ndungi mwegega mungiaria uhoro waguo. Actually, Kenya kano guteithiririe kuriha kila namba yaku hau uguo gutumira. No akura ndĩrenda mbia ciaku. Mundu na nĩguo thĩnire no mwĩtĩo. Kana tumucabithirie maratathi ma fundraising. Exactly. Tumucangire. Namenya Alpha thina bene gwikara mucie kwaje kwele githuguta kia jeri. Kwa sababu mdigire kana madhire nake gubaro. Kama kushinde kwa tigeria ya gubaro we. Mwarikia miario mubange icio. Tiena mathaa ma guteanga ta inyui. Ona ithe tutie na mathaa ma kwesti na theni. Yes, na wewe ndio horo wa guteo we tondu wewe mute. Weo. Mabaki. Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene na UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa miaka 30. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Raya, nĩwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere. Ndĩgona magũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩkũirige, maĩ mekuo, thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Go, go, go! Easter happiness all around! Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Red Fisher and feel the roar. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa 3.
President Gwatha Muthurimi wa bajeti aranirie na magavana kunina ndũgamano ya ugai wa basarĩ. 3 months ago harĩ na mũirĩtu oragirwo harĩa Gatono agĩikio ndũma-inĩ. Cira ũcio gũtirĩ ũndũ wathire na mbere kana twĩragwo tũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ ng'ania rĩ nĩanyitwo, na nĩũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu na nĩaigaga nĩyaragia. Wagagu gũtũmũka igũrũ rĩgiĩ gwakĩrĩria gwa ciĩko cia njũragano mwena wa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo. Borithi Njoro kũharagania rũrũngani arĩa matitikĩte mwĩrĩ wa Ikanga nginya mũciĩ kwa mũthitangani. Arutwo ngari-inĩ mathiaga kũbitha rĩu na nĩmo marĩa wona kũrĩa manĩkĩtwo mĩnanda-inĩ, no magĩkinya ngari yambaga gũthimĩrwo haha wĩ bridge ĩno ĩgacoka ĩkaingĩra makarutwo magekĩrwo rollers-inĩ magathiĩ mĩnanda-inĩ o wona ĩyo rĩu nĩyo ĩkagũrwo withering. Rĩu makiuma hau nĩguo matonyaga gũthiĩ gũthĩo. Rĩu magĩthiaga magatinangio tagwo CTC cut tear car. Rĩu nĩ gũtinangia na ferment gacoka rĩu tũkomithia magakiuma haha rĩu merĩti. Na tũrĩ na riboti ĩratarĩria mũtaratara wa gũthĩa macani thutha wa mo kuma mũgũnda. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na Hoduraina musie akufaju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tukako na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki go that tell each and every Saturday shikwe hada binashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Turugaga tugathoma njĩra njerũ cia kũruga ici nĩcio waru citũ na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Muoroto witũ nĩ gũgũthomithia njĩra hũthũ cia ũrugi nĩguo ũkenere irio iria irĩ na ũgima wa mwĩrĩ na ingĩkũhe mũikarĩre mwega. ndaruga tũnyamũ ta tũtũ rĩngĩ tũhana tũmara. Tanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Kiama, leta hizi tujenge. Upsi. Haya, wekelea hiyo red. Haya, ndio ulete hiyo ingine ya yellow. Kiama, dhogo kwa muri madharauni make. Si ndio? Unasikia? Hello, Degwa. Kwero atia? Nĩ ndaipa ciathira ngũgũrĩre. Kaima rĩu waragia atia Degwa? Niona ngũgũra ũkũria kana nĩũramuonire? Niĩ ndirĩ mũruti wĩra waku. Nĩ waigua? Itũtiraririe mawoe maũndũ maya seriously Degwa. Mũndũ ũkinya kũhoranĩria thimũ matharau. Hello, Kememia. Wĩna riboti o yothe? No ũrarũmĩrĩra Kusi na Njomo?
umenye tutire na mahinda. Okay? Tutire na mahinda wihike. Nick, tuthi mucemanio client mehakuhi gukinya. Sasa I'll just read about hanini. In fact, ndĩrabanga rĩu mũcemanio thingore Karen, just a minute. By the way, Karen ahana atia? She's okay, she's fine. Mũtikamake. Nĩ njũĩ Karen is a fighter. Nĩ egũtooria. Thank you very much, bro. Thank you. Ngĩũrĩra ngĩhana atia? Ira ndĩmona ta saga mũcemanio. Danaria, what's up? Anga nĩ Ciro ũramũhe stress. Can imagine. By the way, ngũrire Nyambu makĩaria na supervisor. Njiguire amwĩra amongerere extra shifts. Kairĩtu kau no mũhaka kagĩe mũtwe rita rĩrĩ. Na ndũkaigue wĩ guilty ũrekire ũrĩa kwagĩrĩire. Me? Yeah. Guilty. Me? Do you know me? Oh, Chama. Here you are. Jay, chukua. Come, baby. Come to Nepal. Oh, nice. Okay. I missed you, baby. I missed you. Good. I missed you, baby. I missed you. Nakuleta kitu. Nuko adono kana matida kumya kana dome sawa. Turogo ate? Ikora ngumwa. Wabira dada kumya kana dome sawa. Kuna. Ndukahe mwana thwiti. Nick. Hi. What is it now? Kai ni wega muno ni ku he idea guthi kuria governor rutha. Ndi yake ni muno ni guthi kuona Karen. Wow, akima brother yaku ali ngoro theru. Yeah? Wow. Gushi ona nikyo ginya aruti othe awira matari mauma mushi. Kwanza Chef Ben. Tuidio twakete atumizite muno. Ndari ashejia. Leo urahe mato homa more than nigetha uheo wira mushi kuranete. Is that what you want? Very funny. Anyway, at least that she demo can get back to your senses. Atia. At least that she knew like get kuhena support to, you know, mwanotali wako. Yeni, akirema. It's true Alpha ti mwana wako. Kwa sababu David Nyambura akere na baby daddy wake akimwira ati amuhe school fees. Tuke ndore kikeria. Mukame. Ukigacokera kugugure. Mukame. Ucio ni wako ya mwisho wako. Naigwa. Wafikiria naiga. Naigwa. Oh, Nick. The truth hurts. Oh. Rucio nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rucio nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra, nĩ wega. Mboco ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Ciaimire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Ya, nĩamenya. Ciumire Central and South America. Tũmũrĩ rũhĩ rwega.
nĩ mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tarĩki 3 na mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Wainga ahũthĩrĩte andũ akĩũraga kĩheo kĩu kĩarĩ thĩinĩ waku. Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ agũkĩhingũra mbĩrĩra nĩ akũriũkia kĩheo kĩu. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ nĩ Ngai wĩiguage nĩ ona gwatangathwo atĩa Ngai nĩ arĩtie nĩ kũngakinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. O kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Dereva cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũkatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno. Mũkumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Nyitanagĩra na Jeshiro Ann ngĩkũrehera mbandi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Eterera o mwathani gĩa na hinya na ndũgakue ngoro. Nduma ya thenga tũgekora kĩgongona-inĩ. Riũa rĩaratha tũkamũkĩra kiugo kĩa muoyo. Ciana ciarurumũka igatũtheũra gĩthithi. Covenant tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Ciahanda thaa 3 tũgakũrehera mitha theri. Thaa 5 tũkarika makanitha ngũrani ngũrani. Ota ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Ngai we nĩ ũtũroraga. Na ndũkariganĩrwo mũtukanio wa nyĩmbo nĩ tu. Jesu nĩwe ndĩrenda. Ti kũngĩ tiga rurumũka. Ndũgatindage ũkĩfurashi ũguo. Nĩ kĩrĩndĩtio ũtarĩ? Ndegũikara thĩ. Ndirĩ na credit kwanza tanjĩkĩrĩra. Useless. Ndegwa nĩ njũĩ you're a very busy man. Koguo ndina gwĩta tũhũ. Kĩmemi ararũmĩrĩire kuci na njomo na gũtirĩ riboti. Ndoka gũkwĩra gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamenya we wĩ nyoka. No mũhaka ũherithio. Ndegwa, rĩrĩ ti ihinda rĩa mbara. Ndirauma haha nginya njomoke ndĩmũhe ũhoro wa ma. Ihinda rĩa mĩthako nĩ rĩathira. No mũhaka ũherithio. Kama ndũkarĩe thwitio. Usikia?
chana mami ke mwana enjoy no uge uguo tondu korwo haho tu kwagikorora Lea yani guku mundu akaikana thayo ni haro kama twende place. Oh yes, twende tukakula lunch. Athi kuna mwana. Twathi lunch ni na mwana wako. Eni. Wewe no utigwo kiria mood swings ciaku. Sorry. No, sorry. Ngugini aranjiririe uria racanurire Nick. Ndiciragia wi mugi uguo. Ni ndi mugi ni huthagira hakiri ciakwa. Ndihana ta andu aria angi guku. Ndageria kuga atia? Ni ndi mugi ndiri mukigu. You can't fool everybody. Kwaje ni jiwe ni urathundukiri mubango wa Nick na Sarogate wake wa Njiro. Really? Nie? We. Ai. Na kwaje utigane na Nick? Ndari na wira waku na gutiri ndungika mucokanwa nake. Na kwaje wandike marua. Resign. Utirakwenda guko. Tidate. Eko mwana. Tamuiga rumu yake. Etoro. Jomo ndirakunyita. Okay. Relationship ino itu niki exactly. Kuma riria wokire ugibanga nguo ciaku no uthii nduri wacoka. Nginya thimu ciakwa nduoyaga. We. Ni ngure thimu several times. Nduoyaga ona nduoire hindi iyo. Koguo ni kurihaniria turarihaniria. Okay. So Jomo Mutavi. Ndenda kurumenya murugamo waku tondu augire gutiri undu gucenjia. No uria ni ndirona ni na kiama tutiri handu mubango-ini waku. Asha ndukiuguo. Babe, you must understand. Thaici Karen irabatara muno. Kare we ndagitari. Na githe ndari na full time nurse. Onoko ti ndagitari. But no ginya ngoro. At the expense of our relationship. Come on. Babe, relax. No mude diko inuka kora guko. Na kutekururani. Thikũ ciaku cia maheni nĩ ciakinya mũthia. No mũhaka Jomo amenye ũhoro wa ma. Please ndagũthaitha ndũkamwĩre. Wakiri wakwa ndĩmwĩrĩte maũndũ mothe. Rĩu no Jomo ũtigĩtie. Kuma hau borithi makũgĩre. Ndegwa. Mwĩrĩ ũcio nĩ kũgũra ndagũrĩte. Mwĩrĩ ũcio ti wa Lea. Koguo nĩ kũmaanisha mwĩrĩ wa Lea nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ndũrĩ wonekana.
Aya, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere. Ndĩgona magũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 7 na mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Makinyita ũgeni Professor Jenga Munene, Vice Chancellor wa Zitech University, Director ya kothi na mathomo ma university. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Samirwo nĩ mwago nĩguo kuga wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua ũranjigiria kigenyo gitari giakwa niki no way kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura ndothi ukiriya gaka ati ararorera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojoi we mazi ukoe muheju na ndieri takionekaga ndukahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Tafarĩra ya wathire kũ ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akiona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria wakwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari meragata nake coka tu mũciĩ njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
maria tukuhaririirie inoro thaa 3. President gwatha muthurimi wa bajeti aranirie na magavana kunina ndugamano ya ugai wa basari. 3 months ago hari na mwiretu oragirwo haria Gatono agikio nduma-ini. Cira ucio gutiri undu wathire na mbere kana twiragwo tukaigua atiriri mundu ng'ania ri ni anyitwo na ni uraigua andu makiuga atiriri mundu uria wekire giko kiugo na ni aigaga ni yaragia. Wagagu gutumuka iguru rigie gwakiriria gwa ciiko cia njuragano mwena wa Ngorombo Gatundu ya Rugongo. Borithi Njoro kuharagania rurungania aria matitikite mwiri wa Ikanga nginya mucii kwa Muritangani. Arutwo ngari-ini mathiaga kubitha riu na nimo maria wona kuria manikitwo minanda-ini no magikinya ngari yamba guthimirwo haha we bridge ino gacoka kaingira makarutwo magekirwo rollers-ini magathie minanda-ini o wona iyo riu niyo ikagurwo withering riu makiuma hau niguo matonyaga guthie guthio riu magithia magatinangio tagwo CTC cut tia car riu ni gutinangia na government gacoka riu tukomithia magakiuma haha riu meredi. Na turi na ripoti iratariria mutaratara wa guthia macani thutha wa mukuma mugunda. Negatho mureri wa Inoro TV jisikiria gunyite ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa 3 maria andikitwo a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria ni ritwa riakwa Geto wa Karura Wanyuto na umuthi ni handu-ini ha Gicimo Joseph Mutauri na njira ya ciiko tiungi ni Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati uria wari munene wa watho Justin Muturi auburanite maundu ngurani iguru rigie President William Ruto akiuga ni mungumania na kaimana ndabati gukorwo gituro-ini kia mutongoria wa bururi. Akiaria na njira ya mwanya na ceceni ya NTV tafarira-ini ya Fixing the Nation, Muturi aigite President akoretwo gitwarithia micemanio ya ndudu ya maminista uria gutagiriire akiuga ona anageria kumuthingiriria gwikira kirore thairi ya wiguithanio ya bilioni 129 na onjoria kuma bururi-ini wa Russia tafarira-ini ya uhandi wa miti akiuga korwo ni ekirire ndeto ino kirore ni angiagararire watho. Corrupt. Examples aside. Absolutely. Okay. Very. Yes, irredeemably. Okay. Corrupt. I don't want to give you the obvious ones about the Adanis, because I have some background about it. He's the one who's clearly behind it. And I know this because when his advisor, Adan Mohammed, invited me to attend the COP28 in Dubai in 2023, he gave me a lot of information which ended up with the Adani deal about the airport specifically. Even during that same time, some Russian oligarchs who had offered to invest $1 billion here in Kenya. And again, it came from Adan Mohammed. In fact, I have even staff telling me that an NGO, I go and check. If there's no, I said the NGO council says we don't have any such company. Such thing is registered. Then on the day we were coming from India, after that COP28, we flew to India for state visit, blah, blah. I am landing on my way back because Guru, this guy of Defki, I see Ruto around him. It's one of the Guptas. When Guru told me during breakfast on the day we were leaving Delhi, that that plane of the president is not good. I've chatted another one for him as we are going direct, get an executive jet. I've gotten him so I land in Dubai. Ruto is calling me. Those people, those Russians want to. They are there. They're in Dubai. They're waiting. You signed in. I said, I'm just at the airport and I'm on transit. I am not leaving the airport. Right. He said, no, but they are there. Your people, your staff have already worked on the document. I said, no, I will need to go and review it in office. The deal, they were purporting to give a grant of $1 billion to grow allegedly
3 billion trees towards the 15 billion. You know, William Ruto, whenever he comes up with a program, it's for money making. For him, it's for money making. Now, I come and tell them, you know, they bring me an MOU. I tell them, and I remember I spoke about the MOUs. Yes. I told them, no, it came from the Minister of Environment, which they pushed through. I tell them this thing, the $1 billion can only be by way of a grant, but it cannot come directly to the ministry because under the PFM Act, Section 47, it can only go through the National Treasury. They are trying to avoid that money going to the National Treasury, and is money coming from abroad. Right. I mean, You're being asked to sign in an airport. I'm being told to sign at Dubai Airport, and it's William Ruto calling me directly. You know, I'm telling you. But anyway, maybe I could. Let me say this. No, finish. Let me say this. I think it's a very unfortunate situation for the country that we have William Ruto sitting in the office as president of Kenya. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto no atwarithitie na mbere thabarĩ yake ya icera rĩa gĩtarũ gĩa gatagati muthenya wa kana agicera kaunti-inĩ ya Embu na Tharaka Nithi. President ũrĩa wambĩrĩirie thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Embu na gũtiriha Tharaka Nithi ni athiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere agĩkinyĩrĩria atĩ ndũgũ yake na gĩtarũ gĩkĩ no ta gĩkwa na mũkũngũgũ na ndegwĩtĩkĩra gũthutũkanio ona kana kwamũranio na gĩtarũ gĩkĩ. Boni Wathuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kaunti-inĩ cia Embu na Tharaka Nithi nĩkuo President William Ruto atiriheire thabarĩ yake ya muthenya wa kana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati thutha wake wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ici. Icera-inĩ rĩrĩ President athiĩte mũthũrimi wa bajeti gũikara thĩ na kanji ya magavana kiumia gĩũkĩte na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa basarĩ iria augĩte atĩ thirikari cia kaunti itibatiĩ gũkorwo ikĩheana. Wale watu wa control of budget wameambia counties ati wasitoe basari kwa watoto wetu wanaosoma, na ndio mimi nimesema waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo wakubaliane tutengeneze ile concurrence inahitajika ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties basari waendelee kulipiwa kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county. President yari mwena wa Tharaka Nithi athiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ ĩhothete harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Nĩ arugũririe tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya last mile rungu rwa rere kaunti-inĩ ici ciarĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu makĩria ma famĩlĩ 6,000 ikũgunĩka. Nikikuja Mbere South nitakuja na SCC wa Mbere Division. Munini wa President Kithure Kindiki agĩtetera thirikari na kuga atĩ President William Ruto agĩthurwo wonjoria wa bũrũri warĩ mũharaganu no rĩu nĩ wĩhandĩte. Siku ile alichaguliwa 2022 uchumi haukuwa mahali pazuri. Uchumi ulikuwa na matatizo mengi. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Bei ya chakula kama unga ilikuwa juu kidogo. Petroli ilikuwa juu kidogo. Na rais ameeleza amekazana miaka 2.5 sasa na ameanza kudhibiti maneno ya uchumi. Abunge na magavana arĩa maumanĩte thutha na President makiuga atĩ bata wa mũnene nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari gũkũ makĩũria ndũgamano ĩrĩa ĩkoragwo mĩhaka-inĩ ya Tharaka na Meru ĩcarĩrio kĩhonia gĩa gũtũũra. Lakini umeturudishia kiti ya waziri na umetupatia waziri roko. Lakini the national projects, your excellency, barabara zimekuwa zikikuja za national, ikifika kwa mpaka ya Tharaka all the way from Meru town inakuwa shy, inaona aibu, inasimama hapo ni kama imepigwa break. Kwamba utuunganishe tutatue shinda zetu za mashamba na mipaka. Hiyo umeunganisha tayari kwa sababu wabunge wangu wa Meru County wako hapa. Muthenya wa rũciũ President nĩ atanyĩtwo gwakorwo kaunti-inĩ cia Nyeri na Kiambu na kũrĩa agakorwo agĩtiriha icera rĩake kuuma mũthenya wa Jumaine. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni Wathuku.
Na tugithi na mbere ni ati gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni uriti aikari a gitaru gia gatagati gutia President William Ruto na wabici yake riria thiete na mbere na icera ria gitaru gia gatagati. Kahiga akiuga ino noyo njira aikari magigunika na kiondo kia mawega kiria okite nakio. Meri ya Kahiga yukite mathaa-ini manini thutha wa bunge Kimani Ichung'wa, Mwangi Kiunjuri, Rondo Munafi Gitau kugiririo ni muingi kaunti-ini ya Nyandarua mbere ya President. Meri yake ikinyitwo baruni a bunge a kaunti ya Nyeri mathaa manini ekamwira President gutira icera riake ria gitaru giki gia kaunti ya Nyeri na Kiambu muthenya wa rucio. Rere matigara mathaa ma gutara President William Ruto arikiriria icera ria gitaro kia gatagati kaunti-ini cia Nyeri na Kiambu. Guoya wa atongoria President guconorwo mbere yao ni aikari makiugiriria amwe a atongoria ria gakorwo umagaranĩtie nao ni uthiete na mbere kwiyumiria thutha wa giko kia muthenya wa ira kuria bunge Kimani wa Ichung'wa, Mwangi wa Kiunjuri na Faith Gitau matanarekwo maririe muingi ona thengia wa kuheo mweke ucio ni President. Importance of skills. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga agithaitha muingi gwithema giko ta kiu kia Nyandarua arenda aikari kuria President atari arakinyithia maguru kumwamukira na gitio kiria githukiirwo wabici yake ona thengia wa ukorwo ngoro ciao itekumwenda. Mugeni ni rui na ni wega njire andu a Nyeri kana ngoro citu ni nditu ka turi ona maruo kana turi aki uria twikitwo ndukanang'athie urakare nginya ote kiria kiri giaku kiria kiratuma njuge uguo niki thirikari ino ni ithuĩ twamĩingĩririe gĩtĩ-inĩ tũgĩũkĩra kĩroko tũkĩmĩthura ona korwo gatagati-inĩ kau nĩ tũhĩtanĩtie rĩ indo iria ciakĩagĩire gũka gwitũ rĩ tũgũgĩciĩrorera igĩgĩthiĩ. Kahiga ũrĩa ũkoretwo akĩoneka ta araregeria mũrũgamo ũrĩa akoretwo naguo harĩ President icera-inĩ rĩrĩ arauga kuona gĩtaro kĩa gatagati nĩ kĩanyitire itemi inene gũtigĩrĩra Ruto nĩ aiyũkia wathani gĩtibatiĩ kũrega tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iroka na icera rĩrĩ ona thengia wa gũkorwo amahĩtĩirie. No ithuĩ tũrĩ andũ agima twanona maingĩ tukauga muthamaki oke nĩ mugeni nĩ rũĩ o tũrĩa ndĩraugĩte na niĩ mwenyewe nĩ ngamutongoria tũthiĩ twamũkĩre muthamaki na tondũ ngoragwo gũkũ o weekend rĩ ndũnjeterere tuganĩrĩrie weekend rĩrĩa mugeni ũranjugĩrĩria rĩrĩa mugeni arĩ kuo nĩgetha tũgunĩke na kĩ. President yoka gũkũ kĩrĩa gũtũtigĩra nĩ andũ aitũ makagunĩka. President ndahenanagia nĩ ithuĩ tũhenanagia ako President ahenanĩtie njĩrwo kĩndũ kĩmwe kĩrĩa President ahete nakĩo gũkutwo Nyeri nĩ njũria andũ agutwo thaya ithuĩ twarirwo thibitarĩ tũkĩrĩrwo stadium tũkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo maĩ na indo icio nĩ ciambĩrĩirie. Abunge kuma kaunti-inĩ ĩno mekwaragia maumagarĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri Patrick Marirũ hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kũrĩa President atanyĩtwo gũkomba kĩharĩirio akĩambĩrĩria icera rĩa mũthenya wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tugithi kuria mwena wa Gatundu ni ati kĩeha nĩ gĩthiĩte na mbere na kũhobanĩria itũra rĩa Ngorongo Gatundu ya rũgongo thutha wa ciĩko cia airĩtu kũragwo na njĩra ya ũnyamũ kuongerereka kuona thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ airĩtu atatũ nĩ moragĩtwo. Ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aikari mauge nĩ ciaigana. Airĩtu aya makoretwo makĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga na gũcoka kuonekana matũngĩtio ũnyamũ ũyũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ndeto ĩno na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Njoragano cirĩ magigi iria cikoretwo cigĩtũngio airĩtu kuma itũra rĩa Ngorongo Gatundu ya rũgongo rĩu nĩ cirĩrĩmbũrĩte marakara ma mũingĩ makiuga cigana nĩ cigana. Tarĩki 4 mweri wa 2 mwaka ũyũ mũirĩtu gũkũrĩkanĩte ta Wambui akorirwo oragĩtwo na kũrutwo rũrĩmĩ na ciĩga ingĩ ciake cia mwĩrĩ na mwĩrĩ wake gũcoka gũikio rũĩ itũra-inĩ rĩa Gatono. Rakaru mũno biũ nĩ ũndũ wa ngero iria cioneka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũmũthĩ tũraharĩria gũthika mwana witũ rũciũ na ona tutarĩkĩtie macio he ũngĩ ningĩ ũgeretwo ngero thĩinĩ wa itũra rĩrĩ koguo twĩna uchungu maingĩ mũno tondũ kuma mwana wa ngero twĩna makĩria ma ciumia 2 na tũti ũndũ ona ũmwe tuiguĩte ũthiĩte na mbere. Tarĩki 18 mweri wa gatatũ mũirĩtu akoretwo ũrĩte kwa ihinda rĩa thikũ nini wa mĩaka 22 na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Rosemary Njeri wa Ndekei onekanire oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũteo kahũa-inĩ itũra-inĩ rĩa Karibaribi mwena wa Thika. Bamĩrĩ yake ĩkĩharĩrĩria mathiko kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Karuga kũrĩa makamũhurũkia mũthĩ wa rũciũ. Kĩnene mũno gũkũ Ngorongo tondũ tũiguĩte kesi ĩkahanĩka itũra the same village kesi 3 the other day like 3 months ago harĩ na mũirĩtu oragirwo harĩa Gatono agĩikio ndũma-inĩ
cira ucio gutiri undu wathire na mbere kana twiragwo tukaigua atiriri mundu ng'ania ri ni anyitwo na ni uraigua andu makiuga atiriri mundu uria wekire giko kiguo na ni aigaga ni yaragia na akagwa ni wika giko tarikiriku makinya manini turakinya itũra-inĩ rĩa Karigi muciĩ kwa Helen Ndung'u mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa worire kiumia hwaĩ-inĩ na gũcoka kuonekana Jumatatũ ũtukũ oragĩtwo na mũtwe wake gũthikwo tĩri-inĩ tondu gwatuika ithuĩ tutire tumagwo nginya nduka ri wira no kũragwo tũrainũka thaa kenda tũgũcoka tũrore naku ithuĩ nĩ ithuĩ rũciũ na rĩ matũraga maratiga ciana citũ na kĩeha na rĩrĩ kũrĩ na kĩriga kĩa nĩa makoretwo magĩtabania ngero ici maabitha a ũgitĩri Gatũndũ ya rũgongo rĩu maugĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ici nĩtũkoretwo na mũndũ anyitĩtwo na nĩ arateithĩrĩria na uchunguzi na ndikwenda kwaria maũndũ macio mũno no ndĩmũhakikicĩrie atĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere na uchunguzi nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ arateithĩrĩria na ũthuthuria. Oho nĩ morĩtie airĩtu anini gwĩthema gwĩkuruhania na ndũgũ cia kĩwendo na arũme kĩhĩri amu hau nĩho aingĩ makoretwo makĩonera ũgwati. Kũringana na ũrĩa ona tuma haha mũcemanio tũraigua andũ nĩ mararia atĩ airĩtu makagĩa na multiple partners kana andũ aingĩ marendana nao na rĩu matuĩka kwendana nao ũhoro ũcio ũgacũngĩrĩria atĩ ararĩa mbeca cioyũ akarĩa mbeca cioyũ na kwĩna hasira nyingĩ mũno among the members of the public andũ makarakara na nĩkĩo ũrona marakara maracũngĩrĩria kũraga airĩtu aya. Meharĩrĩria ma kũhurukia airĩtu aya magĩthiaga na mbere mũingĩ rĩu nĩ wĩkĩirio rĩtana rĩa kũruta riboti o ciothe cia ekinaĩ arĩa maratabania ngero ici kũrĩ maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti yo ya Werũ nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathi kũraya. Tũgĩcokereria aikaria Juja gũtetia gũthũka gwa barabara ya Matangi gũthiĩ Kimbo. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa pwa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pwa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pwa. Mahali kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni cio ikare nikavagara ngima na samba siende kavagara Aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati Cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera
kwamukira nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Rũciũ nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rũciũ nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra, nĩ wega. Mboco ciaumire bũrũri ũrĩkũ? Ciaumire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Nĩ amenya. Ciaumire Central and South America. Tũmũrĩirwo heri wega. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Njoro maima na ihinda iritũ kũhurunja mũingĩ ũrĩa ũgũthiaga igongona rĩa mathiko ma Tani Boy wa ngari cia matatũ, na ũrĩa ũrerĩkana wakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Central mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kũringana na ũthuthuria wa mĩĩrĩ mũthenya wa ira, na ũrĩa ũratabanĩrio nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa IMLU Kenya, mwanake ũyũ Dennis Kiprotich akuire thutha wa kũgũthwo nĩ kĩndũ gĩtuhu ngingo-inĩ yake. Robert Wamaina mwandĩki kuma Naikuru nĩwe wĩna ici. Thutha wa gũkũra nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru mathaa ma mĩaraho makuĩte mwĩrĩ wa Dennis, mũingĩ hamwe na andũ a bamĩrĩ ya Dennis Kiprotich kana Choma umagarire nginyagia Davison itũũra-inĩ rĩa Kĩhingo mũciĩ-inĩ kwa mũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo nĩwe wanyitithirie mwanake ũyũ, na thutha ũcio akĩhũrwo nĩ maabitha a borithi na gũcoka gũkuĩra thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central Naikuru. Alikuwa na majeraha mwili wote mzima, kutoka mgongo, mikono na pia upande ya mbavu, lakini ile main injury ambayo inaonekana iliweza kumuua ni ya kichwa. Alikuwa amegongwa kichwa hapa, na baada ya kufungua kichwa tumeona alikuwa na massive internal bleeding. Na tunataka kuwa very clear kwa wewe county commander wa Nakuru County, kwa sababu haiwezi kuwa kila wakati vijana wetu wanauawa nyinyi mnanyamaza. Wamefanya kazi ngumu sana. Tumetoka mpaka kwa boma ya mwenye aliita askari akaita huyu akaua huyu kijana. Tuko na uchungu. Sisi tunataka hivi, hao askari alienda akaita aonyeshane hao askari. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ mũthenya wa ira rungu rwa ndagĩtarĩ Ngulungu ũkĩonania mwanake ũyũ nĩ arumĩtio mbara kiundutho na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu ngingo-inĩ yake kũrĩa thakame matĩte ĩrarutirwo. Ameuliwa na mtu ambaye anajulikana, na huyu kijana si ati alipata ajali, ni mtu ndo amefanya nini. Na nĩ tũrauga twĩna option igĩrĩ, mũtũteithie kana tũkĩmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa. Tũgwĩka kwa sababu Dennis arakwĩrĩire thero, na tumefanya investigation, tumefanya postmortem, na sisi hatutumi matisho, tutiratumira matisho, no nĩ tũrehoya atĩ tondũ nĩ mũndũ ũroragire Dennis, turenda haki itũ arugamie igoti-inĩ kana kũrĩa gũtwarwo. Mũingĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Mau ũkĩmenereria ngero ĩno ĩtũngĩtio mwanake ũyũ nĩ amwe a maabitha a borithi, aingĩ makĩririkana mwanake ũyũ hĩndĩ ya ũtungata wake matatũ-inĩ. Dennis kwangu alikuwa rafiki yangu, na wakati nilikuwa naenda stage Dennis ndiye alikuwa ananiambia gari yenye nitaenda nayo. So mimi kwangu kama rafiki kando na kazi nejereheriwo ni murata wa bata muno. Akwaje akarudi kukusikia, ndio tunaambiwa ati Dennis amekufa. Sasa ndio kichwa nini anaonekana ni kugongwa kichwa, na unaona sina mtu akunisaidia. Dennis ndio alikuwa ananisaidia na watoto yake iko wawili. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Kamite cia bunge ya bururi ni ciambikite mihango ya guthurima aria mendekithitio ni andiki akaru eru ministry ni itiganite mogaruki ni maria president eriga gwika thirikari ni Stephen Isaboke wokinyaniria ni gatagati karia mathurimitwo muthenya wa Juma kuria eranire kwaga kuingirira wiyathi wa nyumba cia mohoro na tore wa Ngui wa Mwangi aratariria. Olunga Ouma wa motungata morigitani, Regina Obam wa wonjoria na Fikirini Katoi wa maundu madwethi ni aige kana ni agi aria makorirwo makigirirwo kabiro-ini muthenya wa umuthi. Muthenya wa mbere wa kamiti ya bunge guthurima aria president endekithitie kuoya iturwa ta andiki akaru ministry-ini itiganite. Stephen Isamboke ekinyitie mbere ya kamiti ya mohoro gutetera wira uria endekithitio kuoya wa mwandiki mukaru wa umemerekia. Gatagati ka maundu maria meyumiritie githurimo ni uhoro wa kuingirira wiyathi wa nyumba cia mohoro uria mwandiki mukaru uria aroya ithenya riake aracukagirwo. The constitution is very clear around media freedom, but also puts safeguards around what the media cannot do. What we will do as a ministry, if successful, is basically to keep engaging both the media and the public around our responsibilities. We say that freedom has accountability, freedom has a responsibility. And this is a thing that we keep on reminding consistently and engaging. Hamwe na uguo Isaboke no atindikitwo gutariria kana ni muigithia na kambuni ya mabũrũri ya MultiChoice undu uria areganite naguo. The presentations that our colleagues were asking, Go TV, this other one was called Inca, so many, which painted you to be seriously conflicted. Uria wari mwandiki munene wa kiama kia madagitari Ouma Oluga na uria wendekithitio ta mwandiki mukaru wa motungata morigiti nake athurimitwo ni kamiti ya ugima wa mwiri akiuria uria gutigithukania itemi riake ta muteteri wa madagitari na wira uria ehokeirwo. You are appointed and approved by this house, you become the PS Medical Service. And in the next 3 months, KMPDU Secretary General calls for a strike because of matters to do with money. What will you do? And so we have to be open enough to tell them that this is the position. We can work on a solution, but this solution is not an immediate solution. And I think it is very important to strengthen dialogue, and I will strengthen dialogue. I will never, ever run away from dialogue. Regina Obam uria wendekithitio ta mwandiki mukaru wa wonjoria nake aigereirwo kabiro ni kamiti ya wonjoria na iganda kuria imwe cia ciuria iria atungitio ni uria nging'ethanira na mathina ta ma kuhingwo gwa thoko ya macani ma Kenya bũrũri-inĩ wa Sudan. What is Sudan doing? Because there's also another school of thought that is saying that the Kenyan tea that is being imported by Egypt seems to be finding its way into Sudan. So that again is a situation I really need to ascertain and be able to bring it out as an issue for consideration under the Trade Remedies Act. No acoketie kiuria kia uria ekugaciria thoko ya mira na muno bũrũri-inĩ wa Somalia. Thank you, Honorable Paul. Nayo kamiti ya maundu ma andu ethi thurimite Katoi Fikirini uria wendekithitio kuoya wabici ya mwandiki mukaru wa andu ethi. Agiare mathurimitwo ni Ahmed Abdisalan wa mihango ya thirikari, Abdul Razak Shaukat wa science na uthuthuria, Cyril Dende wa uigithia, Jane Imbunya wa utungata wa muingi, Michael na Salon wa utamburukia wa mahinya kuri thirikari cia matura, Karen Ng'eng'o wa utungata wa ciana na Aden Mira wa maundu ma meri na iria. Caroline Karugu wa maundu ma Afrika ya irathiro na Judith Pareno wa kihoto na gatiba ni magathurimo mihango ino igetirihwo muthenya wa Jumatatu. Girifotera Inoro TV, reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thank you very much. Tukithina mbere ni ati aikari a itura ria Matangi Juja kaunti-ini ya Kiambu ni matetetie guthuka kwa barabara iria nyitithanitie Matangi, Kibo na barabara nene ya Thika. Aikari aya maugite kwa ihinda iraya barabara ino ikoretwo igitango kumana na kwenjeka marima manene na kurituhiria mithiire aikari acio. Moses Ngige ni utuhariririe riboti ino. Ukihũthĩra ngari ũrahũthĩra makiria ya dakika 40 kuma Matangi guthie Kibo Juja. Barabara ya itena ria kilomita citakinyite 4 ari kumana na guthuka gwa barabara ino. Unaona barabara ikiwa sawa kutoka junction hadi Kimbo with less than 10 minutes. Basi unatumia hata 40 minutes ama hata 1 hour. Kwanza kukinyesha hata 1 hour mnamaliza kwa barabara. Barabara ino igithondekwo ri
tutingibatara kuheo mbeca ona cia kuruta wira ithuĩ bara ĩno ĩngĩthondekwo andũ arĩa megũkũ nĩ andũ mena meciria maingĩ ma kũruta mawĩra ũngĩbara andũ arĩa othe maingĩte tũmawĩra gũkũ ũguo o mũndũ nĩ arageria na njĩra ciake tũngĩbatara gũthondekerwo bara tũrute mawĩra maitũ. Aikari magĩcũngĩrĩrwo gwĩthondekera barabara ĩno mahinda kwa mahinda amu nĩ yatiganĩirio. Mostly kwaura tũrathĩnĩka mũno ngari gũkwama kũremwo nĩ gũkũiga nginya gwathi tondũ gũtirĩ nginya stage tũngĩakĩrwo no tũkene mũno. Ngari iria ciothe mũno na nginya thutha wanyu haha na iria ciothe muona barabara ĩyo ndĩreciria ngari nĩ rathiĩ barabara ĩno wiki igĩrĩ ĩtathiĩte garaji either gũturwo na gũkũ rungu either gwĩkĩrwo bumper kana maybe spring na shock absorbers na ũthate. Atongoria a mwena ũyũ makĩũrio kũiyũkia makaya ma aikari aya a matangi na kumathondekera barabara ĩno. Vile kumekuwa na vile kumenyesha kulikuwa na maji imejaa hapa. Actually hata gari ingepita hata sisi wenyewe. Sasa vile hii mchanga imemwaga tukaona tu hakuna mtu kuitandaza tukasema tujitolee tuitandaze at least. Tukisema gavana huko hakuna kitu amefanya. Hakuna na hii barabara by the si hata nyinyi mnaona vile iko busy. Ilikuwa imewekwa kidogo kiasi ya kwamba hata gari lori kama imebeba nini ilikuja ikikanyanga inaenda chini la inatoka na hiyo karami kalikuwa kale kadogo tukaona hiyo ni ilikuwa imefanywa vibaya. Ino ni cecenia Inoro TV Matangi Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩcokereria aikari ararĩ Kiambu gũcakaya kwagagio nĩ nũgũ na therũ mĩgũnda-inĩ. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Thĩinĩ wa thogore ũmũthĩ tũkĩng'etia mathogora ma indo thoko-inĩ tũrarora thogora wa mĩthemba ĩtiganĩte ya mboco thoko-inĩ mwanya bũrũri-inĩ. Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Nairobi tũkũrora thoko ya Nyamakima, Meru tũrore thoko ya Maua na kuo Tharaka Nithi tũingĩre thoko-inĩ ya Chuka na Embu tũrore thoko nene ya tauni ya Embu. Tukĩambĩrĩria Nyamakima kaunti-inĩ ya Nairobi ikũnia rĩa mbembe nyũmũ rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 5,000 naguo gĩmbĩ ũkendio ciringi 9,500. Mwere ikũnia rĩa kilo 90 ũrendio ciringi 7,650 naguo mũhĩa ikũnia rĩa kilo 90 ũkendio ciringi 5,900. Thoko ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,000, ũgĩmbĩ ũkendio ciringi 10,350, mwere ũkendio ciringi 5,400 naguo gĩmbĩ ũkendio ciringi 4,500. Mũcere wa pishori ikũnia rĩa kilo 50 ũkendio ciringi 4,500. Thoko-inĩ ya Embu ikũnia rĩa mbembe nyũmũ rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,000 naguo gĩmbĩ ũkendio ciringi 6,300, mwere ikũnia ũkendio ciringi 5,200 naguo mũhĩa ũkauma ciringi 4,000. Mũcere wa pishori ikũnia rĩa kilo 50 ũrendio ciringi 8,500, wa cindano ũkendio ciringi 7,000. Tũrekererie thoko-inĩ ya Maua kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,000 na ikũnia rĩa ũgĩmbĩ rĩkendio ciringi 9,900. Mwere ikũnia ũrendio ciringi 4,950 naguo mũhĩa ũkendio ciringi 5,400. Mũcere wa pishori ikũnia rĩa kilo 50 nĩ ciringi 9,000 nayo ngano ikũnia rĩa kilo 90 ikendio ciringi 6,000. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi kuma itũra rĩa Rari Escarpment na arĩa maikaraga gatagatĩ ka mũtitũ wa Kijabe na mũtitũ wa Ngobi marakaya kumana na kĩagago kĩrĩa matũngĩtio nĩ therũ ĩrĩa ĩratharĩkĩra mĩmera yao na gũthũkangia mĩgũnda yao. Arĩmi aya maraiga makoretwo na thĩna ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ, no mwaka ũyũ thĩna ũyũ nĩ wehera na rĩu guoya wao nĩ kwaga magetha. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Arĩmi hakuma itũra rĩa Rari Escarpment Rari kaunti-inĩ ya Kiambu maratara hathara kumana na mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ na nũgũ. Mbembe ngina gĩtũngũrũ ikamunya ikarĩa
kindu itararia no nyoni teno tondu ya ina igwa ndina sama no gutete uguo ni kunuhera no na ti nugu imwe ciroka ci nugu nyingi muno nugu ta 50 guthi na iguru kwenda thirikari tuteithie ituonie uria tungika na yuke ituhitire nugu icio tondu ithuĩ nĩ tukinyĩte mũico rĩu tũtirarĩma ti thĩna wa kwanjĩrĩria kĩmera gĩkĩ maratarĩria makoretwo hĩndĩ ciothe mahanda kwaga kũgetha magĩtarĩria thĩna ũyũ ona ndũgũthira kuona marigicĩirio nĩ mĩtitũ gũkũ ndĩmĩtheci na itimũ kana ndĩmĩũrage na rĩu kũmĩũraga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kũraga nũgũ tondũ nũgũ nĩ ta mũndũ ĩna meciria ĩyo ĩngĩ mũtĩ igũrũ hau nĩcio cingĩ ci mũgũnda ũguo we ũgũthiĩ kũhũra ici ĩra nĩ meria nacio cikora uguo ndũngĩhota gwĩteithia aca no ũteithĩrĩirio nĩ thirikari nũgũ ici nĩ hũtu na rĩu na ithuĩ nĩ tũratengerania nacio nĩgetha narĩ kĩrĩa twakĩhanda gĩkona gwa kũmerera na itirahota kũmera nĩ tondũ na itamerete ikaibũria na tũrĩa twarira igoka ikarĩa tuothe ona twageria kũrira nĩ iratũng'athĩria marauga mageria mao mothe ma kũng'ethanĩra na therũ na nũgũ ici makoretwo makĩringa ihiga matunda ma gũkũ mandarathini na mĩgumo twahanda ciũkaga ikarĩa kawaida okorwo nĩ matunda ma mũthemba ũcio tondũ nĩ marĩ cukari yũkaga ikarĩa mothe makanina no rĩu twahanda gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga nĩgetha rĩu ona nũgũ ici nĩ iroka igagĩtũng'athĩria tondũ nĩ ihũtire na ithuĩ nĩ tũrenda itũtigeria kĩndũ na itirĩ kĩndũ iratũtigeria rĩu ningĩ twarĩma rĩu ona tũrarigwo nĩkĩ tũrĩkĩhandaga na tũcarie indo iria itangĩkĩrĩo nĩ nũgũ nĩ tondũ rĩrĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona rĩu marenda thirikari kũmateithia gwĩka ũthuthuria wa mĩmera ĩrĩa mangĩhanda gũkũ na ĩrĩa ĩtangĩrĩo nĩ therũ ici nĩguo mahanda makagetha na nĩguo mone umithio wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru. Unfortunately nĩ gũkorwo atĩ mwena wa kĩanda wothe tũsurroundĩtwo nĩ mũtitũ na mũtitũ ũthiĩte all the way to Maĩ Mahiũ na koguo rĩu nyamũ icio tondũ cikaraga mũtitũ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ rĩu ti ta njogu nĩ twakĩire rũgiri na gũkũ rũgongo kĩrĩita but these ones gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka for the time being. Probably moving forward no tũhote gwĩciria hihi kana kwĩna crops ingĩkũrio iria hihi itegũkorwo ikĩrĩo nĩ nyamũ icio no gwa kahinda gaka nĩ farmers mũndũ etĩkĩre kũrĩma na agaikaria mũgũnda wake mũthenya tondũ itigũgĩũka ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariuki. Nĩ ngatho Charles. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kiumia gĩa gatatũ rĩu kĩhĩtahĩtano kĩa Gio Moshe na Shabiki Jet X nĩ kĩgĩte mũhotani mwerũ ũĩkaine ta Petronila Havakali kuma Juja ũrĩa ũhotanĩte ciringi 250,000. Havakali araigĩrĩire ciringi 50 tu na kũiyũkia ũhotani ũyũ thutha wa kũgĩa bonathi ĩrĩa ĩhũrithanĩtio maita na 200,000. Petronila nĩ mwandĩki wa nenda-inĩ na araiga mbeca icio nĩ ikũmũteithia kwambĩrĩria biacara ya ũthaka. Nĩguo kũnyita itemi kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Gio Moshe na Shabiki Jet X hinya www.shabiki.com ũthiĩ thĩinĩ wa gĩũthi kĩa Gio Moshe na Jet X. I began doing academic writing na follow Shabiki on their social media handles. Hapo ndo niliona hiyo promotion ya Gio Moshe na Jet X. Mimi niliplace bet na 50 bob and then nikangoja hadi multiplier ipande ikafika 1200 na nikakuwa the highest multiplier. Hiyo do nataka nimefikiria vitu mob but kitu yenye nimeona itawak ni nataka kuanzisha a cosmetics shop. Ya juu hiyo najua itashika haraka. Na wasiseme ni game ya maboys, kila mtu anaweza shinda. Kama mimi ni dem na nimeshinda, sasa dem mwingine ni nani? Tũgĩcokereria Everton kũnyitwo ũgeni ya Arsenal ngucanio-inĩ ya Ngeretha wikendi ĩno. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
Na tukiingira iharo-ini citu ni ati kirabu kia Arsenal nio marahingura wikendi mbitĩka-inĩ cia rigi nene ya Ngeretha EPL. Miaraho ya rucio kunyitwo geni ni Everton Goodison Park. Anake aya rungu rwa Michael Arteta marĩ na itanya rĩa kũnyihia mwanya wa points ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ-inĩ kao na Liverpool rigi-inĩ ĩno. Ngucanio ĩngĩ rũciũ Aston Villa nao marĩ na gĩathĩ na Nottingham Forest gũkũ nditimũrano ya mwaki ĩkiuma kuma kũrĩ Old Trafford Manchester United nginyagia ikinyita ũgeni Manchester City mũthenya wa rũciũ. Gathe cia mwanya mureri wa Inoro TV kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na kũguo ndũgathi kũraya. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete taki oguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Maisha no maya ugweterera nginya ri nigetha ugekenia uka Blissful Oasis mucii muhoreru wi handu kamutito-ini kundu gutheru na kwina thayo muingi ndagika 45 kuma Thika Garissa Road o haha matu mena mucii muthaka wa kuhurukwo ni family na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondu ni mekereire privacy muno matire na walk-ins no nginya ubook utanathie ohoro makiria hura thimu 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Matu Town, Mwaragia nere, Twavika. Na leo twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma Matu Town na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigera deposit ya 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Gathe cia mwanya mureri wa Inoro TV ni twacokereria na ikereka riri twacokereria na muheshimiwa Kate wa Ruguru tukirora uhoro wigie uteti wa gicigo gia gatagati na muno makiria icera ria mutongori wa bururi thiku ici akoretwo agicera thiini wa gicigo giki gia gatagati. Karibu sana muheshimiwa thiini wa uteti muthenya wa umuthi. Ndakugeithia muno mwirori wa Inoro TV na ndakugeithia muno mheshimiwa Wanyitu, is it? Wakarura. Wakarura Wanyitu. Yeah, we ni mheshimiwa wetu wa bunge la mwananchi. Ndacokia ngatho ni ihinda riu ko turi Inoro na tuko tukeria horo icera ya munene wa bururi thiini wa gitaru gia gatagati. Yes. Aricera ria keria mbere kuma hihi uria wari munini wa president Gachagua ahagurwo kwa mukiro gwake akoretwo akiamukirwo atia?
wa mbere reke njuge President William Ruto ti mugeni gitaru gya gatagati ni agikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩrĩa akoretwo ari deputy president ona rĩu mĩaka ĩno ĩrĩa agĩkoretwo ari president na rĩmwe na rĩmwe agĩkorwo agĩgĩũka ntwamunie kũrĩa Embu hĩndĩ atwaĩ na bishop wa kunura gwa kanitha wa Catholic na ngĩkiuge icera rĩake rĩkoretwo rĩna a lot of mixed reaction nĩ kuga gũkĩrĩ andũ arĩa maragĩkena na arĩa matarakena no kaũndũ kamwe nĩ ũtĩte nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa marakorwo magĩkiumĩra nĩ njamba iria cikiumĩrĩtio ciĩ wĩra na andũ magakĩrwo makiumĩre kũrĩ na marupurupu kwĩna gudi na koguo no njuge andũ aingĩ arĩa maraumĩra nĩ jeshi yumĩrĩtio na nĩ ũndũ wa kũheo motivation ya gũkorwo nĩ makuona ũboco wao mũthenya. Kũringana nawe nĩ icera rĩa kĩũteti kana hihi nĩ icera rĩa gũkorwo akĩrehe maendeleo thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ? I think already define President William Ruto ndi mũruto wa history no nyende kugeta president umwe wa the 10th president wa bũrũri wĩtagwo Philippine between the year 1965 nginya mwaka wa 1986 etagwo Emmanuel Fernand Marcos. President ucio ndingĩmũringithania na president witũ wa Kenya wa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ president ucio ekire campaign yake na njĩra ya mĩario ya kwarĩria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kanda ya thĩ na andũ arĩa marĩ thĩ kĩmaica na kũmerĩra ũrĩa akamateithia na magũthondeka thirikari yao no gũikinya gĩkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ wa Bible kĩrĩkanĩro na kwarĩria andũ na nĩ ũndũ ũcio no njuge president ũrĩa tũrona ũmũthĩ ũkĩte gũcera tiwe warĩ candidate witũ hĩndĩ atwarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA kana Kenya Kwanza nĩ mũndũ rĩu ũrĩkĩtie kwaũra nguo yake na kagoti karĩa ekĩrĩte kaũthingu no horeri hĩndĩ atwamuonia hĩndĩ ya campaign akaũrĩte na tũkamwona arĩ mũndũ authoritarian arura na mũndũ utakwenda gũkorwo akĩũrio ciũria na mũndũ kwenda gũkorwo agĩatha bũrũri wa Kenya na watho wa karigarigo nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa ndingĩenda kuga icera rĩake thĩinĩ wa Mount Kenya ti icera rĩa development nĩ icera rĩake rĩa ku affirm authority yake na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa nĩ icera rĩake rĩa gũikia kabirũ one kana andũ a kĩrĩma kana andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria kana no mamũbuatĩte kana matimũbuatĩte na nĩ ũndũ ũcio no nyende kwĩra mwĩrori wa Inooro TV na thikĩrĩria itũ thĩinĩ wa Mount Kenya na nginya diaspora ati rĩrĩa William Ruto twamũceragia matũra-inĩ maitũ ndokĩte na heavy presence of security agencies tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩu kũrĩa gwitũ rĩrĩa arokĩte kũrĩa Nanyuki twamuonire arĩ na thigari cia KWS ena thigari cia NIS ena thigari cia GSU ena thigari cia njera arĩ na thigari ena nginya military imũrigicĩirie na NIS igũrũ rĩa ũguo itoi iria tũracionie thĩinĩ wa icera rĩake rĩa kaunti ya Nairobi amonie kwina mikora mĩingĩ na njangiri nyingĩ na andũ mataratambũra watho kana gatiba njamba icio na njangiri icio nicio tuonie ciceretio matũra-inĩ maitũ ma Mount Kenya na koguo no njuge authoritatively to ndarĩ kuo mũthenya ũrĩa ũkire Tuesday kũu Nanyuki nĩ ndoyoneire andũ aingĩ na maitho makwa andũ ageni thĩinĩ wa matũra maitũ no njuge crowd ĩrĩa yarĩ hau akorwo ti andũ arĩa mekĩrĩtwo uniform marĩhĩtwo na makamobilizwo nĩ arata a William Ruto andũ aitũ a Mount Kenya mararĩ busy mawĩra-inĩ mao na ticera rĩa ũthii wa na mbere nĩ icera rĩa gũcaria ubabe thĩinĩ wa Mount Kenya. Tukiuga icera rĩa ũthii wa na mbere nĩ tũrona o athi nĩ ararugũria tabarĩra itiganĩte na tukĩna mĩaka 2 na nuthu rĩu hihi nĩ agũkorwo akinyanĩria tabarĩra iria ciothe akorwo akĩrugũria. Reke njĩra mũthikĩrĩria witũ mwende atĩ kũrĩ atongoria kũrĩ mareve matandatũ maikirio kura ndũngĩũka macinani ũkĩ twĩre woka kũrugũria kĩrathi na irathi icio irigũragio na ti county commission irigũragia irathi hingũragwo nĩ civil na ikahingũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo ACC marĩ na principal kana headmaster nĩ igaine kũhingũra kĩrathi kĩa Ngarashi primary school na niĩ ndĩronire ndege 10 cia jeshi cia mbirarũ ndege 2 helicopter 4 ndĩrona ngari irumia thĩ ngari nditũ niĩ irombũraga rũkũngũ barabara-inĩ citũ ũngĩtara budget ya helicopter ĩmwe kuma Wilson kuma Nairobi gũthiĩ nginya kũrĩa gwitũ Ngarashi nĩ ciringi 400,000 koguo ndege 6 andũ acio maracinire makĩria ma ciringi milioni 3 ndege tu na moka kũhingũra kĩrathi kĩmwe kĩna budget ya ciringi 800,000 na nĩ ũndũ ũcio no nyende niĩ gũtaria nditũ ndĩmere angĩkorwo nĩ maendeleo William Ruto arehete andũ a Laikipia kũrĩa Ngarashi na primary school ĩtagwo Nanyuki DEB angĩratũmire county commissioner DCC ACC ona civil na gwakĩagwo nani wa rũgũrũ no ndĩrutire tondũ kĩrathi kĩa mũndũ gĩtwo president ti mũndũ wa gũka kwĩra gwateigĩrĩra ihiga ũhingũre karathi and let me say this Committee ya budget and appropriation kwa tukira Ministry of Education ni maheanire mbeca cia gwaka irathi cietagwo cia grade 9 tondu ni twanini twambiririe mfumo wa ciana gukorwo ikiingira itaguthi class 8 na ni undu ucio no njugi ati president guka kwire gwitu Nanyuki akauga ati ni ndaheana irathi 40 muciari mutumia wikarite hau maitu no ukorwo giciria ati mweru ati mwayo irathi 40 mutigetio mbia cia mwako reke ngomakie mbia cia mwako muguthi na mbere na kuria mbeca cia school fees muguthi na mbere na kuruta tondu irathi
irathi icio murerwo ri toko ugwito kana hau thukuru ya Nanyuki primary kweano kangeresha ciheanitwo thiini wa kaunti ngima no arugama kwaria na kamero ni mundu mwara augaga nimetenga darasa 40 mugagiciria aria Nanyuki DB mbeca cia mwako mutigetio muguthi na mbere na gwitio. And by the way reke twarie na twarie maundu cararuku nie ni ndironie president kure gwitu agioka ku launch ku relaunch thoko ya Nanyuki. Thoko ya Nanyuki icio citagwo the marketing ESP market program. Ni donire the leader of majority mundu gito Kimani wa Icung'wa agioka ku gwitu Nanyuki na kiruma andu itu muno na kumanyururia na kihana kwenda tarenda kubanga county ya Laikipia na kunyarara ati andu a Laikipia muiki wa kura ndari na ndangihota gwithurira mutongoria uri arenda agioka gitura uno wagatika ngari John Owat uno wagatika governor uno wagatika woman rep tuika ikarite meri tandatu nake president ni acoka o thoko iyo thoko tingite ndere cioro ndere drainage ndere street right ndere garbage collector president leader of majority ari hau president ni acoka mubunge arauga niwe wakite thoko iyo governor arauga niwe wakite thoko iyo na kugo ni ukona there is a lot of duplication na reputation na president kwagithia gitio na riri gitikia munene wa bururi munene wa bururi tufati kumuona twari uhoro wa Nanyuki University twari uhoro wa KMTC gioka guturehera equipment yakitwa ni CDF twari uhoro wa we gukorwa gitwe kambe yo gitiri atwire uria kunengera KPRs mongerero micinga na mongerero iratu cia guthie wira na maheo irio cia kuria ni undu ucio nie no njuge warora kuria Kieni ni baitu okiri agitwira ati ni title deed araheana aikaria na rumoro na kuria mwicwiri ono mwonyi wonire green card kuria gwitu Nanyuki atimia acio moinire makirite nyakinyo mekirite uniform ya Gikuyu woi na maitu ni sore ni kuhuthirwo uru ndeigwa murarugirio na rumu ari muri wo matano ru irakinyire matatu kia muizo irathi andu acio ni andu marahuthirwo uru ni ateti na ateti acio amwe ao manegeretwo mbeca ni president moke magure ikundi cia kumiri ikundi moke mainire munene wa bururi no mbeca itigekinyaga aciari acio matire taito likie ndere taito majengo ndere taito solio taito did green card itire uma na ni undu cio maundu mara important president ndaenda kwirwo horo wa Nanyuki bulk water arenda mumwire ainirwo kibata na bombo kitu akoro kiuga amwe andu aria hi marakoretwo nginya magithie thini wa mari muingi ni kukura maraguritwo thini wa icira ria president ri ni tuonete amwe aria mari athiriti agacagua makeyumiria thini wa kambia itungati kurathi atia kabe itungati is solid na no njuge gutire hindi thirikari ria ya gukorwo ina igeria ria kwenda gutikati ni makwenda kunina opposition. Let me say this President William Ruto ni president wa mbere uria uninite kana akoraga opposition thini wa bururi wa Kenya na nikio kuona guti tofauti ya muho wa ODM utongoretio ni Raila Odinga na andu a Kenya kwanza the government and opposition has become one na ruko gwa ndware matigarite makiaririria mwana nchi wa kawaida akit na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka na Wangari wa Karuwari Eugene Wamalwa ri oro nao ni makugeria muno gukorwo makire fesha kugeria kugura andu itu. Let me say the itungati movement kamaragurika na ndaika imwe tukirikireria ndugithie kurikireria ri guti mundu ukugurika reke njuge mundu ka okerwo taru kuria kwa mheshimiwa wa Maua Maragwa okerwo angani ukuthondekerwo barabara fulani. Let me tell you for avoidance of doubt ati budget ile tigarete ya William Ruto no budget ya 2025-2026 the financial year 2026 to 2027 twako turi gari guru turi campaign na no ni gwenda kuria ni barabara iri kweno William Ruto agukwira akwira ati ni agukugura ati kana ni arakwenereria igwakwo na mwaka umwe atakire kuma 2022 mwezi wa kanana ni gatho muno makiria ndirakorogirwo ni Regina horo tukwa tukiugo horo mathaa maitu ni mathira na ndaika imwe tu nigetha tukwa tukirekereria guthi nambe na kumucokeria ngatho na kumwira ati kiama gitu gitayari na ni mweri wa gatano ni tugukorwo tukimwira kura tugukorwo tukihingura headquarters itu cia kiama oro na makiria muthenya tugakorwo tugika party launch ito na andu itu akuria Laikipia muthi nambe na gukinyitira na mukirikana twakiuga governor nikitwa ruguru ni ngatho muno makiria tuma na mheshimiwa Kate wa ruguru haha niho ni gukorwo gikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatu gugutiga moko-ini mathaka muno makiria ma Martin Munene thiini wa thandi cia kiumia.
na nĩ wega tũkuerera hau mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũsũ na mheshimiwa kuma kũrĩa Laikipia Kate akorwo magĩtirihĩra na tũgũkorwo tũgĩthũrima mũno maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka nĩ President William Ruto gũkorwo ahuanĩte ta athamĩire kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na tũkĩambĩrĩria ũndũ wa mbere President akorirwo agĩka nĩ kwĩitũrũra ntuonire agĩka ũndũ ũtarĩ mũtugo mũno kũrĩ atongoria matarĩ a gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩonekire agĩta andĩki a mohoro kuma ceceni iria ikoragwo ikimemerekia na rũthiomi rũrũ tũraria na nĩ akorirwo akĩmeta kũrĩa Sagana na makĩaria na maririe maũndũ maingĩ no ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa akorirwo akĩaria nĩ kuuga atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo akĩmwĩtia kana agĩtia thirikari ciringi bilioni 10 nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria gũgakorwo akĩmatha wathani wake itĩna rĩa kerĩ no thutha ũcio twakorirwo tũkiona atongoria angĩ ta Joe Nyoto na atongoria angĩ arĩa makoragwo makinyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua makiuga ũcio nĩ mũhuhu gũtirĩ ũndũ tocio na reke tũigue mĩario ya President ikonainie na ndereti ĩyo. Sasa mpaka nikamuuliza ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya, bloga huyu Dennis Itumbi bloga unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo, hawa vijana sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda, sijui. Sasa nikamwambia hivi tena kidogo ni nini? Just wait kidogo. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa wabunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia? Vita mwenyewe wameanzisha na wabunge. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, ni kupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Uhoro wa bilioni 10 ni mbeca nyingĩ mũno tondũ na kaunti ĩmwe ta ya Nyeri nĩ koragwo ĩkĩgaĩrwo ciringi bilioni ta 7 no ndereti ĩno ya atongoria kũheo mbeca na kũheana na gwĩtania ti ng'eni tondũ nĩ gũtuĩkaga kwĩna andũ maugaga President William Ruto rĩrĩa ageragia gũkorwo arĩ mũnini wa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta aheirwo ciringi bilioni 10 nĩgetha akorwo akĩrũgama nake nĩ ũhoro ũtarĩ wekirwo mũkonde na waheanagwo nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ndio etagwo Raphael Tuju. Tũgĩthiĩ na mbere ndereti-inĩ ya President hema ũndũ mangĩ aragwetire arauga mũndũ gwĩtwo Mũturi amũhete wĩra no Mũturi akĩigua ta wĩra ũcio ũramũritũhĩra agĩcoka akiuga Ndindi Nyoro ndarĩ na guoko kana guoko gwake gũtiarĩho akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa bunge-inĩ nĩegeririe kwĩyeheria no arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra Ndindi na angĩ makoragwo makĩrũmĩrĩra Mũturi na angĩ makiuga President titararia ũhoro wa mareke tũigue mĩario ya President na amwe arĩa mateteirie atongoria aya. Ndindi Nyoro is a very fine gentleman. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Unajua watu nafikiri mtu fulani hapa amesema, nafikiri ilikuwa Kogi. Alimesema ya kwamba Ndindi Nyoro alikuwa chairman na sasa sio chairman. Unajua muda wa chairman wote wa makamati bunge ilifika. Old chairman ilifika muda muda wao ikaisha, ikawa tufanye tena election. Mambo ya chairman, vice chairman kule bunge haiamuliwi na rais. Ndenda gukuria atiriri ko tararirikana Ndindi ena tamu igire bunge ukiuga ni wa momentaga wetao
tiga kugucia mwana witu ndindi nyorodoro-ini ria we uri no tiga kunyitira kagoti ka ndindi ugeci ati nigago guthambia ndindi nyoro arauga meregete gukaria nake mweri wa 10 mentorship yo riha mundu ra mentor ungi amwetha amona na gathutha wa mwaka. I hand over this ministry full of praise to the staff that I worked with, and I wish them the very, very best. Na aikari acio matironeka makenetio muno ni mĩario ya president nake Muturi ona ni arutite ndumiriri ingi na ni jeno akoro kimiona tafarira-ini itu ya utuko wa umuthi anake augite President William Ruto ti mundu wagwo ne gukorwa kihokeka na kauga ati ti uhoro wa arakenerera gukorwa ati president niwe urathana kaida-ini gaka no president arikia mĩario yo ni akoretwo agithiururuka gitaro-ini gia gatagati na tungiaria ma ajirie mwena wa Nyeri na Laikipia na andu ni makoretwo makiyumiria na njira nene muno kumuthikiriria kwina aria marauga ni andu arihe kwina angi marauga ni andu mareyumiria guthikiriria president no yo ni direct tutangihota gukorwo twi nayo haha no reke tuigue president athie kuria Laikipia na Nyeri ni maundu mariku arerera andu na ohori uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ri tondu ni araririirie direct ya gucera kana icera riri ria President William Ruto ri arera aikari agitaro giki atia. Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani ananisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri. Watu wana Romoru. Si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika. Hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya, mimi najua vile mtafanya. Na president ni akoretwo agitwikania agathie kuria Meru agathie Kirinyaga agathie county igitiganite guku gitaro gia gatagati na ndumiriri yake ikoretwo irimwe ni gutigirira aikari a gitaro gia gatagati ni mamukira uthii wa nambere na kauga ndugu yake na aikari a gitaro giki yajirie miaka ta 20 mithuru na gutire mundu onoriku Nigashagwa kanoge ugiuka gatagati gake na muikari ni ndio mauni maoni ma president na ndio maoni makuma koreto mahuana atia no athie kuria Nyandarua kurahuanire ta kurahiuhire hanini tondu atongoria amwe ni marakorirwo makiugiririo angi marakorwo makimenererio kuragia na ngucanio nginya bara anduma gukirikana ati maragucaniria besha angi gukereka maragucaniria besha iria ciraheanagwo angi makereka mara negena na maraga kuiguana tondu matiranyita president kana amwe ao baru reke tuigwe mĩario ya president na tuigwe mĩario ya atongoria gikuu. Akaide mwere horai ni ndigambagirwo hawa watu wa Kware. Mheshimiwa Rais wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kablo ipewe hawa vijana affordable housing. Leo munene niene ni ore otaragwo na aria tuga goko karao na kinya injinia murega na ndio mwana na icera riu no rithiete na mbere umuthi ni rigakorwo rigithie na mbere rucio ni agakorwo agithie kuria Kiambu ni agakorwo agithie Nyeri na kundu kungi na tugakorwo tukirumirira tuigue uria arauga ni ndiwe we urauga atkana uramukira icera riri atia na ciuria riu iria irehonikana andu aria mareyumiria ni andu kana ni kuonania president ari ona uge uria ari naguo kuria gitaro-ini gia gatagati kana ni andu makoretwo makirwo mathie kuria na thimo ya kiumia giki
irauga ati guthekio ti kwendwo. Wicuranie wiyurie uguo ni kuga atia, no ikauga ati kana Gikuyu augire ati guthekio ti kwendwo. Tukirikiriria ngarora andu eri atatu maratwira ni maratwirorera Gicuhi between agatwira ni aratwirorera na mundu ungi ugwitwo Wahome Michael onake akauga ni aratwirorera, na ndereti ino ni tugukorwo tukimitwara na mbere. Ni njitagwo Martin Munene na ngakuririkania ati mundu wa fata, mundu muthaka, mundu wagiriire akoragwo ahwana tani. Gutiga moko-ini mega ma Simon Kibe na mutauri na njira ya ciiko umuthi etagwo Stanley Kenyanjui. Gia no tuku mwega. Tabarĩra ya wathire ku umuthi ironania kĩgirĩko kĩrĩa kĩragererwo nĩ family ĩmwe mwena wa Nyĩrĩ, ĩrĩa ũmwe wao Michael Gasha orĩte na njĩra ĩna kĩriga. Mbica ciake nĩcio ici tũronania tũtanarika rũgano-inĩ rwake rũrĩa tũkũganĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake. Na andũ awathire ku nĩ mokire gũkũ gwitũ ndima-inĩ tũkĩgeria gũcaria kũrĩa bwana Michael wathire. Ihinda rĩkoretwo rĩtarĩ rĩega ũguo, o nĩ tũkoretwo na kĩeha kĩingĩ mũno tũkĩmũcaria na tũtirakĩmuona. Mũndũ ũrĩa tũrera rĩ etagwo Michael Gasha na nĩ ũtuĩtwo baba, na nĩ mũnini wa nyũmba irĩkũ ici. Niĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtanjũragia baba guo rĩ tũtimenyaga twathire mũria niĩ ndiũĩ nani, agĩkorwo nĩ arĩa nyina ndamũririe makĩaga kũnjĩra nao matiũĩ rĩ njokie kĩrĩkũ. Ũyũ ararĩ mũhũri biacara mwena ũyũ mbere ya orĩte. Niĩ ndonire harĩa arutagĩra biacara rĩ ndaone ngenina kiumia handũ nĩ ahinge, handũ nĩ ahinge. Rĩrĩ ngĩrĩ ndaiguire hai mũndũ ndaigua nĩ aretwo Michael Gasha. Niĩ no gũkĩra ndekire ira, niĩ no njugire harĩa arĩ nĩ acoke mũciĩ o ta mwana ũrĩa worire agĩcoka mũciĩ. Mweri 23 mweri wa gatatũ 2023 nĩ athiĩte kiriniki kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa akũrĩire my brother ũgwĩtwo James Gakonyo. Magĩthiĩ akĩmũtwara thibitarĩ, nĩ arĩhaga license ya mũkawa wake ũrĩa ũrĩ gũkũ ndima-inĩ County Paris, na kuma hau no thimũ yake ahoririe. Harĩa arutagĩra biacara nĩ kũrĩ andũ mahana ta mamũingagĩrĩra, nĩ tũkonaine na famĩlĩ ĩyo, no tũtikuga mũno rĩngĩ no okorwo nĩo mamũingatire hau. Tũtiarakaranĩtie, no harĩa arutagĩra wĩra rĩ nĩ harĩ na ũhoro wa ngucanio, ũhoro wa nyũmba ĩyo, ũndũ nĩ endaga kuoyo nĩ ene na nĩ akoretwo atakũrĩha renti wega. Ngwĩciria no anga kĩo kĩatũmire agĩthiĩ arakarĩte. Nĩ twamũrũmbũragia ta famĩlĩ, ũndũ na rĩrĩa arĩ mũrwaru no twamũtwaraga kiriniki, no ũhoro wa renti rĩ tweciragia nĩ arĩhĩte, no rĩrĩa twathire, rĩrĩa twacokire kũigua ndakoretwo arĩhĩte. Ngwĩciria hihi renti, accumulation ya renti nĩyo yatũmire akamaka agĩciria athi. Arutaga wĩra kwa jeshi mĩaka ya 70s, agĩcoka akĩretire on medical grounds, akĩiga biacara kũrĩa Nyahururu, agĩcoka agĩũka kũrutĩra biacara yake gũkũ ndima-inĩ. Nĩ arĩ na famĩlĩ, ena mwanake wake ũgwĩtwo John Mũriũki Ngacha na mũtumia wake arĩ o kũrĩa Eldoret, na rĩu oka gũkũ ndima-inĩ nĩ arutangaga biacara yake ya kwendia njohi harĩa ndima-inĩ County Paris, na akĩruta wĩra ũcio nĩ atindĩkangire ta mĩaka ta 7 ũguo. Kũra gwake nĩ ũndũ ũtukanĩtie andũ ao mũno. Ithuĩ ta famĩlĩ nĩ tũrigagwo nĩkĩ, no nĩ tuonaga nĩ aikaraga ena wasiwasi maita maingĩ. Nĩ akoretwo ena ndwari ya arthritis ĩrĩa aiguaga ĩkĩmũgia mũno mwĩrĩ wake, na thimũ yake ona ahoria nĩ aikarire ta mĩeri 6 Safaricom ĩkĩhingũra thimũ ĩyo, namba ĩyo ĩkĩhingũrwo yarĩ ya mũndũ wa kũrĩa Othaya. Nĩ twaririe nake
tukimwira namba ĩyo nĩ ya mũndũ worire na nĩ ndamwĩrire rĩngĩ nĩ arĩthumbũragwo nĩ andũ a bamĩrĩ makĩenda kũmenya nũ ũcio wĩna namba ĩyo, koguo na namba ĩyo na nĩ yahingirwo oro rĩngĩ. Mũikarĩre wake reke njuge ndwarĩ mwega ũguo, ũndũ nĩ atũraihagĩrĩria mũno ta bamĩrĩ. Rĩu mũno tũtingĩamenyire ndeto yake sana. Twaikaraga tũgĩciaga nake mũno mũno ũhoro wa ndwari yake, especially our parents metwo nĩ twendire kũmũrehe hakuhĩ na ithuĩ, koguo nĩ twamwandĩkĩire kiriniki kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ athiangaga nginya haha Karati na thibitarĩ, na nĩ ithuĩ twarĩhaga mbiro ciake cia thibitarĩ. Harĩ handũ mũrĩ mwaigua onekanĩte? Rĩgĩte Naikuru area ya Rift Valley, tukamwetha njera ya Naikuru, tukamwetha mocarĩ cia thibitarĩ cia Naikuru. Kuma hau nĩ tũikarĩte tũkĩtũmanaga mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ, mwena wa Embu, mwena wa Nairobi, na mwena wa kũrĩa Kitui, na tũtirĩ twakorwo tũkĩmuona. Michael nĩ mũndũ wa ũraihu ta wakwa, nĩ dark, nĩ mũndũ mũirũ, ona kĩhara nakĩo, na magego, reke njuge magego nĩ mambĩte kũmũthirathirĩra haha mbere, ndarĩ na magego, no ta igego rĩmwe kana merĩ nĩmo matigarĩte. Reke njuge nĩ twamĩkaga fan nĩ ũndũ wake gũkorwo atarĩ na magego na akĩrĩ na igego rĩmwe, twamwĩtaga Jino Moja, na rĩu Jino Moja acoka mũciĩ. No akĩrĩ ona mĩaka, tondũ mĩaka yake no njuge rĩu nĩ arathiĩ hakuhĩ mĩaka 70, koguo no mũndũ mũniarangu. Mwĩhoko wao no ũmwe tu, gũcoka kwa Michael. Hihi no akorwo arĩ handũ araruta biacara, tondũ nĩ akoretwo akĩhũra biacara kahinda kanene, tũkarigwo nĩ mĩena ĩrĩkũ ĩyo. Koguo tũkona ona ũngĩkorwo nĩ wahingũrire thimũ ĩngĩ namba ĩngĩ rĩ, na tũkĩrĩ nĩ ũkĩũĩ namba citũ rĩ, no ũtwethe ũtwĩre gathĩna karĩa hihi kagĩkorwo gagĩgũthumbũra. Angĩcoka ũmũthĩ rĩ, ũndũ harĩ mũgũnda wake rĩ, no kuo tũngĩthiĩ tũrĩ ta bamĩrĩ, hihi tũmwakĩre ona kono nyũmba agũikara na bamĩrĩ, na ningĩ ona nĩ arĩ mwanake ũkoragwo Katara, nĩ augĩte angĩcoka no ake nyũmba mũgũnda-inĩ ũcio. Mũno tũhana ta bamĩrĩ na arĩa wa first born, nĩ tuonaga nĩ mũndũ ũngĩkorwo ena maũndũ maingĩ mũno angĩtũtara ta bamĩrĩ, ona mwerekera, tondũ mũgũnda wake ũrĩ Nyahururu ũrĩ oro hau na ndũrĩ na ikari, nĩ kũrorerwo tũroragĩrwo mũgũnda ũcio nĩ neighbors, koguo tũkona kono oneke no ahote gũtungata mũgũnda ũcio wake. I have very strong conviction atĩ hihi harĩa athire nĩ biacara igire, no nĩ tũrahoya acoke mũciĩ. Maranjĩra ndĩmahe mweke maranĩrie nake ĩmwe kwa ĩmwe. Brother Michael Mũriũki Kaca, nĩ ndĩrakũhoya ta ndĩ sister yaku ũcoke mũciĩ, ũndũ nĩ mĩaka ĩrĩ kuma wathiĩ, na nĩ tũnyitagwo nĩ kĩeha tũgagĩgũcaria kũndũ na kũndũ. Angĩkorwo nĩ ũranyona ndagĩka ĩno rĩ, coka mũciĩ brother. Ona mwanake waku ũrĩa kũrĩa Katara atũraga hũraga thimũ, ona nĩ ararĩ gũkũ hĩndĩ ya holiday, aroka ta mĩeri 2 na araiguaga ena tha nyingĩ mũno akwagĩte, koguo tũkaiguo na ithuĩ twĩna ihoru inene. Ngũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũka gũcoka mũciĩ, tondũ nĩ tũrakũbatara, nĩ tũrakũmicĩte ihinda rĩu rĩothe ũkoretwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ, na no tũkene mũno mũno ũngĩcoka gĩikaro gĩkĩ, tondũ wĩ part itũ na no wanatũteithia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ ingĩgũthaitha harĩa hothe ũrĩ, please Michael, wĩtĩkĩre gũcoka, twĩna bata mũno mũno nawe. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ.
rucio nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rucio nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra, nĩ wega. Mboco ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Ciaimire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Ya, nĩamenya. Ciumire Central and South America. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia